Gitonga wa boina otogo akarura akorwo agitariria umuthi tuko tukirora hi niki giki kiratuma andu ethi matikoe kura na wakarura kuria mtaani uga mapema ndio best no gwakinya ni woini wa kura tutiramona hi mariku na ro tukire na uko studio ni situ ni mako magitutariria gitumi kiao a wiki gukorwo magikururia gukorwo mataku ya kura hi nikiriko na kana hi ni magokorwo magicenjia ciumia iria irakirumirira thutha ucio ni ria kojeteka Gitonga wa boy Yoge ni thini wa tafarira ya uge waku na umuthi giathe ni giuke twina andu ethi oro hamwe na ataramu a maundu ma kiuteti aria magokorwo magituteithĩrĩria gutaukwo ni maundu maya mothe wa karura. Tukirika thini wa ndereti tu muthenya wa umuthi tukwambia na mutongori wa mbeũ njithi mundu gwitwo Kahiga Jerry. Hihi ni tene gutua mbeũ njithi matirenda kuoya kura? Kanyaga gututhikiriria undu uria thirikari ya Kenya iraremwo gwika na njuge wa mbere ni tene muno kuga ayuthi matirenda kwiyumiria no ona tukiugaga ni tene muno ri ni ndirona ta IBC deneka preparations uria kwagirire tondu gutirari na campaigns cia kuga gutirari na road shows gutirari na adverts gutirari na kindu kirari ho gia kuga ati registrations ni kwambia na ninge registrations ikiambia in 2025 digweshira ntwaigwa no ko tukiuga ati no ginya mundu ume haha athinya ndarwa constituency yao nigetha ekura na ndathikiriria riria IBC irari guku mwena urio ngi wa Citizen TV ndironire makiuga ati the tablets iria mena cio gadgets in every county no igire tu cire open ati mundu no waigire hau ari wa county ni ari wa constituency ni no iria nyingi cia gadgets iria IBC irarehire cia kuoya details cia mbeũ njithi nyingi cia cio ni fixed ati mundu ucio atangikorwo ni aukora na tablet iria ingimwitikiria ku register from any part aingi ao marathi kuria magakora iria cie kuu no moire kura kundu kuu ugakora ati angikone Nyandarua county kana county iria ingi urakora tablets iria open there are very few of them. That is to mean IBC onayo intentionally nita iratuire de kwenda gukona open registrations na uria economy tha ici ikarite ndigwiciria kwe muyuthi okuma cukuru Pwani University Mombasa athia ke register Nyeri kana ke register Nyandarua koguo ndu uria tungiuga ni ati the campaign kickstarting was also on a very low note tondu wa mbere agikorwo ithui aria ayuthi aria most informed turarealize ati ni kuroyo biometrics when marehwo on Citizen TV re ni kuga ati there was no enough civic education around the registration opening na as well as matiraheaga andu information area correct tondu murera andu mathie meyandikithie makinya haria makerwo ndungihota kwiyandikithia Nyandarua kana Nyeri kana Naikuru no weyandikithirie constituency ino woka waigera because those gadgets are designed that aikoronya moyo ni closed to a certain constituency irakuonia ward o iria cie constituency yo but I really hope that thirikari ne kuoya undu ucio na ihenya muno tondu tutigikora turauga uhoro wa technology na thirikari no irenda kwicokia thutha tondu if you have technology ya kuoya biometrics cia iris maithori ndikuona gitumi kia wage technology ya ukona open tablets to allow anybody o haria ari kana githumo kana emeru ahote kwioithia kura wakeri gikorwo thirikari ne ira afford gwika campaigns cia riria marathi kuheana mboco na riria marathi kuheana indo iria ingi ni mekaga campaigns on social media mageka campaigns on ma TV ni tukona marutete ma poster na maundu maria mangi that kind of a budget allocated to political campaigns maragire neki gwika the same campaigns agikorwo thirikari ni ira afford kuriha social media influencers na andu aya tugitaga content creators ma post ya affordable housing re maraga kumariha neki make the same level of campaigns kuria jana ma TV ni niki gitumi tutarona adverts ya IBC ma TV ni uria tuonaga adverts ya riria marathi kuheana mboco so I feel the government is also intentionally downplaying the kind of energy marekira hari IBC tondu ugicompare the kind of videos tuonaga ginya cia president akiroka kiroko akinyua cai agitaga andu State House for empowerment. I wish we would see the same with IBC campaign civic education which we are not seeing. Koguo nie wakarura nguga thirikari from the word go neonania laxity
na nyamu yo nego to affect muno tondu agikorwo tha ici in October they are aiming about 6.3 million youths. Aikorwo from the word go mwambia on a low note. No menya maita maingĩ ona mũndũ akiambia ka project mũtũrĩre-inĩ wake. Maita maingĩ andũ mambagia na energy igũrũ, then it goes down. No ya rĩu mambia na thĩ, I don't know rĩu harĩa tũgũkĩgain momentum along the way, but nĩgũkĩenda kũria youth. Mũndũ wothe ũngĩhota kũinũka nĩ sawa nĩ inuke. Na rĩrĩa tũtakũhota kũinũka, let us try gũthi to get that 1-2 tablets that are available that are open ati nĩgũkũ register any part of the country. Nĩ ngatho mũno makĩria na hihi ngĩũka harĩ we Jesse harĩ kaũndũ Njeri akorwo ahutĩrĩria na mũno akĩorota thirikari na makĩria IEBC nĩ kwaga gũkorwo hihi matabanĩtie kana gũkĩmenyithia a Kenya ũhoro wĩgiĩ woyani wa kura. No andũ ethĩ kũringana na ũrĩa tũmuonete ũndũire-inĩ wanyu nĩ mũrĩ andũ mũĩ gwĩbangĩra maũndũ. Tũramuonire ona kũrĩa mumũrũkĩte kũrĩa mwena wa Nyeri hatarĩ mũndũ ũmũbangĩte. Hihi nĩkĩ twakinya haha ha kura no nginya mwĩrwo no inyuĩ ene mũtingĩra na tuone ũrĩa mwana umũrũrũka mũkiumũrũrũka nginya ũguo ũhoro wĩgiĩ kuoya kura. Wa mbere njuge kĩrĩa kĩambaga gũtũrĩa ithuĩ twĩ Gen Z nĩ tũramba tũkarora tũkoretwo tũkĩheo hollow promises nyingĩ mũno nĩ thirikari ĩno, koguo tũkaga nginya trust nayo kana are we going kana tũkuoya kura ũndũ ũyũ ũgacoka tuone nĩtwathakĩrwo gatagatĩ-inĩ. Number 2, harĩ failure nene mũno ĩrekĩka. Wa mbere nĩ raumĩrire ũkona thĩka nĩ twaumĩra tũrĩ aingĩ bithi kuma thaa 2 nginya thaa 7 mũrĩ raini-inĩ na nĩ ũkĩoĩ Gen Z tũtiendaga gũtinda tũigĩtwo handũ hamwe. We are those people, patience nĩ ĩratĩ tũraga. So kĩndũ kĩa mbere wakora nginya nyamũ ici handũ cirehwo harĩa tũregistre hao o ũrĩa mekaga rĩrĩa rĩngĩ. Now tell me mũndũ rĩu wĩ gwitũ Gĩthagara arĩa bata mũkũrũ-inĩ taũni kũregistra kuorĩ. So there is ithuĩ kĩrĩa tũrona nĩ delay iho. Ti atĩ tũtireka even social media kwĩna nĩ ithuĩ tũremobilize na ũkona poster irathondekwo nĩ Gen Z cia kũregister. But when we go to those offices nĩ failure tũrona tondũ expectation itũ tiyo tũrakora harĩa. Na akorwo nĩ ta training ũrakora mũndũ ũmwe no waigwo ta cukuru wa Thika Technical aregister arutwo 15,000. How is it possible? So rakora kwena delay koguo nginya kona arutwo they are getting bored in the process. Yes. Albert tukigira kuri we andũ ethĩ nĩ mataũkĩirwo ũhoro wa kuoya kura na hihi ngĩtĩrithia kĩrĩa gĩtonga kũrĩtie tuonire ũhoro wa finance bill nĩ inyuĩ mwathomithanagia mũtiabataraga kwĩrwo mũtiabataraga advert o yothe nĩ inyuĩ mwathomithanagia hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kuoithania kura rĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩho kana tũkwambia ciĩgwatio Albert. Thengi mũno wa Karura mwĩna gĩtonga nĩ ũndũ wa gũtita gũkũ na njuge andũ ethĩ twĩna goodwill kana nĩ tũrenda kuoya kura na njuge otoguo na nĩngwenda gwĩka atĩ support ũguo acio marĩ hau mbere yakwa maiga government ndĩ na goodwill njega mũno ya andũ ethĩ nginya kuoya kura nĩ tondũ ũngĩrora nĩkĩo njugaga thirikari ĩno nĩ ĩrĩ mĩnyonyo mĩingĩ mũno. Ũngĩrora he maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩno yagĩrĩire gũkwĩgĩka apparently for now na nĩ yagĩrĩire gũkorwo ũrĩa tũrambĩrĩirie kana ũrĩa ĩrambĩrĩirie ũhoro ũcio wa kuoya kura ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩiguĩka kũndũ guothe. Ta rĩu kĩndũ ta finance bill tũngeria kũrora example nĩ kĩndũ kĩiguĩkaga kũndũ guothe finance bill no thaa ici reke ngwĩre angĩkorwo ithuĩ arĩa tũrĩ andũ informed tũtiramenya nginya nĩ kũroya kura andũ aingĩ nginya matiramenya nginya andũ arĩa mekũrĩa gĩcagi-inĩ. Koguo wa mbere nyino njuge andũ ethĩ nĩ marenda kuoya kura na nĩ makoya na actually mũngĩkũyũ rĩmwe nĩtugaga rĩmwe the last minute can save a man nĩ ũrĩa andũ rĩmwe mamenyerete atĩ gũgĩthiĩ gũthirĩrĩra nĩho andũ rĩmwe mathiaga makahana ta nĩho mathiagĩrĩra makahana ta marateng'era. No nĩ ngwenda kuga atĩ thirikari nayo nĩ kwenda nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩna ngundi ya ũhoro ũyũ wa andũ kuoya kura na ndarora hakwa ngona thirikari nĩtarenda kana ndĩranyitĩrĩra ũhoro kana ndĩrathingatithia ũhoro ũyũ mũno tũrĩa tuonete igĩthingatithia maũndũ marĩa mangĩ. Reke ngwĩre wa Karura ngwĩre ta njĩra atĩrĩrĩ korwo thirikari ĩno o kũndũ university ciothe tondũ university nĩkuo kwĩna university kana colleges nĩkuo kwĩna andũ arĩa aingĩ mũno arĩa matarĩ mararegister kura. Ta njĩra ũtoguo atwerwo haha ko kwĩna kĩndũ ta tablet maybe ta 10 o university okorwo nĩ TikTok ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo munene wa digital etagwo YouTube akiuga atĩ nĩ magũcoka kũrĩha content creator arĩa maroka kwa advertise ũhoro wa nyũmba ici nyũmba cirerwo housing. Nĩkĩ atangiuga atĩrĩrĩ atĩ nginya ona content creator kana TikTokers arĩa mararia ũhoro
wa ku register kura ri ati ni makurihwo tha ici no ngina IBC move with dynamics na menya ati maundu ni macenjetie no ngina meke kindu gitwo civic education na nyingo na handu haria IBC itareka muno ndireka horo itego wa civic education andu matire uniform jati kura ni ciroywo koguo no njuge IBC ni ageire gwika civic education thini wa Facebook ku advertise Facebook ku advertise thini wa social media ciothe na thini wa TikToks noguo maraiga ri ni mambe matige kuriha andu ataone maratangatha horo wa nyumba kai matangiuga atiriri TikTokers ara tukuona magika advertisement yako ya kura ri ya kuithia kura kana andu ara marathomithia andu horo wako ya kura ri ni tukumariha I think for that ni ndiramenya andu ni makuongereka kwa ya kura but thirikari ni agire kugucia thogithi uri arathomithania uhoro wa kwa kura hi tugithio uguo tweherete hau uhoro wigie thirikari gukorwo ati niyo iri mbere gukorwo igithingiriria andu moe kura njuke hari we Jerry o hau handu ethi maundu manyu ni nyu mwikagira ni nyu mwibangagira maundu maingi aikorwo mwina wendo wa kugarura bururi toria mukoretwo mukiuga githurano-ini twerekeire na ni muyi ati nigetha tugarure bururi na atongoria rutarenda kura no ri tharaita riria ringiingata atongoria ciothe hihi no nginya riria muri eterera thirikari imuthingiririe muoe kura kainyu mutangenyitana uria twanona hau gabere okorwo ni gucangira mundu okorwo ni kuregana na mendekithia okorwo ni gukirira atongoria kai mutangenyitana o uguo aikorwo thirikari ni ikigwite na muingire matura-ini na muthingiririe andu na muoe kura twetereire githurano nyambe njuge atiriri yuthi ti andu meta we are not saying that we need government to force us to go take our voters card no turoria atiriri mundu gwitwo wa Karura angikorwo ndera ayuthia Nyandarua maumire makoe kura aria matoete aingi ao mundu toete kura tha ici ri itha ni mundu rarikirie form 4 kana mundu we university university ya Murang'a ugie Karatina ugie Eldoret University ugie Mombatha mundu ucio ri dangi afford to the basic education school fees koguo ri ukimwira oe ngiri ciake igiri ainuke kwao ndaragwa koe kura ri mundu ucio ri ena wendi no agakora atiriri the practicality is not applicable nikyo ndirauga atiriri ndiraiguire Anderito ria arari haha Citizen akiuga they have procured 15,000 kits aikoni urahotire gu procure kits 15,000 ri uragire ku procure ciothe cie digitalized in a way that o mundu hari ari ni akuhota kuoera kura niki that means from the onset thirikari ni rari na intentions cia go suppress voter registration tondu wa Karua ndiroria atiriri umuthi uyu korwo turaingira haria Citizen tugakora mundu wina computer ati mundu wa Teto mundu wa Nyeri mundu wa Murang'a ni akota ku register everybody will be willing to do it riu ri turasensitize andu mathima koe kura magaturia atiriri Jerry nie ngukiuma Naroko thie Nyandarua gukioya kura atia na nginya ndingihota kuria 3 meals in a day the economic constraints that the Gen Z are going through are so difficult na ririkana riria Gen Z moyaga issues maka address ta hindi turathiete uthaya uhoro wa Kaluma na next month no gugwithio kundu kungiri it is usually one case that we single out tugateithia no Gen Z matingi afford kurihira andu ari othe marenda guthi kuoya kura reason being for one we are informed ni turariha magoti riu ri twitikire mbeca citu cithirurukie ndege na cithirurukie makari magatware mboco no gwakinya ni guthirurukia computer icio citwere kura wa Karura tuge ati tunyitane ta Gen Z turute bia citu secondly why is the government feeling entitled that it is we who should be sensitizing our own generation yet there is budget allocation every financial year thirikari ni ramenyaga IBC ni makuhingura koguo ri hari budget allocation ri he mbeca iria ciheanitwo IBC ni maikarite the kuma riria ma appointirwo ni makoretwo makirihwo allowances no ni murenda tuge ati Gen Z macangane nigetha ma sensitize community we are not going to misuse the humanity that comes with the generation of Gen Z at the expense of letting government mathina be na kuhuthira mbeca citu na maundu mao nigetha tucangane nigetha tu sensitize andu ni ngiuria atiriri thirikari yo irathire ireka procurement ya kiti 15,000 maracoka mara make sure ati account ni kiti igire open koguo ni kuga less than 100 kits nicio ci open bururi mugima macoke hau marekire procurement they either upgrade the kits to ensure that every kit can register anybody from wherever they are or make a procurement ege at their cost tondu nduikora akioire kiti ya low grade
and you want to tell us that you were aiming at 6.3 million. Then again, njuge atiriri wa Karura. The kits that were procured that allows biometric sheer iris ray, dena concern tamogenzi. Is government trying to highlight mwikia wa kura gwetwo Gen Z? Todo omanaki hoto ria riothe mimi ndaikirie kura 2022 na thirikari yugaga ati ndiraiguire anakiuga gitumi kiria kiratumire mongerere biometric ya iris ni tondu rimwe fingerprints ni cirathi cika fail, which is very understandable. Na omanaki hoto ri fingerprints ciferaga mundu ule rutaga mawira ma moko maita maingi muno kana mundu hihi ni akinya paria center-ini, they are anxious, they are sweating, fingerprints no cireke kuoya. Ndigwiciria kwi Gen Z hihi uraruta mawira to that extent for a long time. Tono kone utete mawira maritu ri maybe for 3-4 years. Andu aria kuru nio tu hihi tugikiuga fingerprints ciao ni ciferaga maita maingi na nio tungira expectire thirikari yuge atiriri because of this category of people we are including this biometric. No kuga ati ni wa highlight generation yegwetwo generation Z makioya kura. Koguo mundu wothe urikoragwo na access ya political parties data ni ari menyaga hari andu aya milioni 30 aya neo Gen Z because they have an additional biometric. Tondu nie ndinongererwo biometric to nie ndoire kura 2022 no uri oro ya thaici ni arongererwo biometric ya iris. Koguo ri from the word go ri ni tura feel like thirikari ina targeted intentions that we don't know which they are. Tondu the last time asha ina mokire haha TRM na kuria kungi makigeria kuya biometrics ri thirikari ni yameheririe Kenya na kiugo ndu cio tige tondu tuonaga andu makioyo biometric ya iris na makakarihwo up to around 5,000 shillings. Thirikari ikiuga atiriri andu aya data yao ri tutie na sure rite kuria maratwara data eno na ndira store into the space of the Kenyan space. How sure are we that biometric eno ya iris eno IBC roithia Gen Z nayo ri nirasto handu hega? How sure are we it is not an intention nigetha muyuthi athi haria ballot box ni haria IBC registration ri ero ni akuyo maitho na akiuma mucimamu wao akumwirite kuoya kura mundu oyaga na gibande gikari ambia kuyo maitho ndagwitigira inuke atari aroya kura yo. So I feel from the word go the intentions of the government have been to suppress voter registration by one, not giving enough civic education. Because Wakarura, can you imagine as informed as we are getting to hear about biometric iris modosio ahosto TV ne emo Gen Z we naroko kana we turukana. How informed are they about the issue? If me as informed as I am, I feel insecure about that issue. Emo doria we machine ni utaramenya ate ginya kwe fingerprints shiferaga. So I feel from the word go the intentions of the government have to be to suppress the Gen Z voter registration, and they are very intentional about it. And if at all they are going to keep no wotogo dinabere ginya muishori nego kiuga ati we will have a very hard time no nego sensitize youth ati ona ndo ya mageria gwika ati nigetha tutikoe kura wona gafia kana wa save after mweri umwe mweri ere because it is a CVR continuous voter registration ego all the way to the end. I really hope muroni agukioya kura ni gatho Jerry hi tuki rugamo no ugi kuri mutaramu wa kiuteti muno makiria Dr. Mushemi wa Shira kurigana na mĩario ya Jerry na mbeũ njĩthĩ meguko ni ati thirikari yahota gukorwo na muoroto wa ati ndirakorwo ikienda mbeũ njĩthĩ makorwo makioya kura ciugo icio ni cina uma. Thegio wa Karura na Gitonga ni kanya gaka gukorwo guku kwa Inoro njuge ni njoketie ngatho na njoe kanya gaka ndikigeithia andu atetu nikuo ngumite rucine ngioka kunyitanira na inyuĩ thĩinĩ wa tabarĩra eno. Ingĩenda kuga mĩario ĩrĩa ndaigua mwena ũcio wa mbeũ njĩthĩ ni ati kuringana na maundu ũrĩa mahana ni ati thirikari ni ironeka ati ni irutĩire nama gukorwo ikihotomia kihoto kia mbeũ njĩthĩ tondu ni tuwe kuoya kura kana kwiyandikithia kuoya kura ni raiti ya mbeũ njĩthĩ. Na ingĩenda kuheana example imwe ya andu aria mari mathukuru ihinda rĩrĩ ni hindi cukuru andu maracokire na nĩrĩo voter registration irakorwo igithie na mbere ko thirikari ino ikiri na wendi ucio mwega muno uria marakiuga. Undu wa mbere ni ati mangitangetete kuria mbeũ njĩthĩ mari na kuria mbeũ njĩthĩ mari ni mathukuru-ini kana ni colleges, technical colleges, universities, ni KMTC kuu ni kuo mari. No warora onacio matwarirwo registration tablets icio kit
uraigua ndungihota guthama kuma haha guthie kundu kuria kungi ni gukorwo ti ciothe ikiri njitikiriku kana ti ciothe cigekinyite cia guthamithia muikia wa kura. Kaundu karia kangi ni ati tutionete the hypeness kana maundu maria thirikari ikoretwo kana hinya uria ikoretwo igikirira maundu maria ingikiuga matikire na kiguni kiu kinene kuri andu aingi. Ta riu uhoro wa voter registration twagire ukorwo no githie mabarabara-ini ugakiona billboards icio cia voter registration no tutiragiciona. Kaundu kau kangi ni ati ni guikorwo thirikari ona yauga nira na wedi kana ABC ikire na wedi ucio mwega muno wa Gen Z. Tutionire handu makoretwo makihariria ikundi icio cia Gen Z kana kindu ta consultation kana kindu ta kuma educate uhoro wa IBC kana uhoro wa kuoya kura. Koguo ngukiuga ni tugikoretwo tugitigitwo na thutha na no nyende ukira mbeu njithi ona kwarehwo mihinga iriku ni tugutigirira ati mundu wothe ona tusapase yo marauga 6.3 million tondu ni tukiwe turi aingi na ni kura citu ni igagikorwo igitwaririria hindi ya githurano kinene. Nĩ thengio muno ndagĩtarĩ. Njoke harĩ we Mheshimiwa wa Kibe, na tũkuerera hau tondu ndereti no nĩ wakĩoneka terakĩrurumũra mwaki. Andũ ethĩ makĩria kũrĩa TikTok marauga no nĩ makũnyitana na make thibitarĩ, no ũcio nĩ wĩra wa thirikari, no tuoka nĩo kũnyitana na mamenyithie arunao moe kura ũrĩa kũringana nao nĩ wĩra wa thirikari. Hau makauga ũguo tũtigwĩka, ũcio nĩ wĩra wa thirikari, no thibitarĩ no make na ti wĩra wao, nĩ wa thirikari. Hihi inegene rĩrĩ yothe tũrona online rĩa andũ ethĩ no tuge nĩ inegene no ta mwaki wa mabebe ũkũrere mbũka ũcoke ũhore. Gĩtonga na wa Karura Kenya bejokie ngatho nĩ atĩ mũtwĩtĩte thĩinĩ wa forum ĩno. Njokerie arĩa twĩnao haha the guest nĩ andũ ethĩ na ndĩrakena mũno kahinda-inĩ gaka rĩrĩa ndĩramona makĩitũrũra thĩinĩ wa kũheana maũndũ mao marĩa magĩrĩire na kũmenyera kĩhoto kĩao, especially mwena-inĩ wa gũtuĩka atĩ nĩ voters. Reke ũcio njoke heane ngeithi kuma kũndũ na kũndũ na leadership ya UUP, Universal Unity Party, ni Secretary General njĩtagwo Kibe wa Mũigua. Ngeithi icio ciothe mũciamũkĩre mũrĩ ciothe. Ngwamba kũnyita mbaru mĩario yario nĩ Njeri na yario nĩ mwanake ũcio ũngĩ mwena-inĩ wa atĩ tũgĩcokia kĩũria nĩkĩ mbeũ njĩthĩ Mataroya kura. Tũkĩgeria gũcokia kĩũria kĩu, niĩ ta Secretary General ndĩna ũira atĩ mũthenya wa Friday tũrarĩ kuo IEBC na chairman wao nĩ tũracemanĩtie nao kũrĩa Manzoni na tũraragĩrĩria ũhoro wa ũrĩa voter registration ĩkwanjĩrĩria. Yanjĩrĩire mũthenya wa Jumatatũ nĩguo yaraunchirwo kũrĩa Kajiado, no in as much gwekĩkire ũguo ithuĩ ũrĩa twatiganĩrĩire tukiuma Manzoni tuoya atĩ ĩgũka ĩhaipĩtwo o ta ũrĩa ũraigua njenzi ya magĩkaya tukore atĩ Inoro radio nĩ iratangatha, radio iria ingĩ nĩ irata, TV iria ingĩ nĩ iratangatha, nĩ maheanĩte mawĩra kũndũ kũingĩ. Na Ethekoni tũgĩtigana nake mũthenya ũcio, ithuĩ nĩ tũinũkire tuoya atĩ ndeto ĩno ya kwanjĩrĩria kuoithia Gen Z kana andũ ethĩ kura nĩ ũkorwo successful. Nĩ twerirwo tũkĩrwo nginya macini ciao nĩ njega. I'm surprised nĩ kũigua kũrĩ from the horse's mouth tondũ nĩ mathiĩte nĩ monete ũguo atĩ ũhoro ũcio ndũrathiĩ na njĩra njega. Mũthenya wa mbere wa Jumatatũ ya raunchwo tũka mũthenya wa Tuesday ndonire ma news cioiga kwa register kamwe ũcio agoka ke register ũmwe na charges nyingĩ. Koguo niĩ ndikũ expectaga ngoro at experience teo nĩ kwanjĩrĩria gũtuĩka exposed. Ngacokia niĩ thĩinĩ wothe kũrĩ IBC ĩrĩyo custodian ya macini icio ciothe na exercise iyo yothe ngoiga unless improve, and I hope nĩ improve over time tondu nĩ continuous, nĩ tũkona challenges nyingĩ mũno cia atĩ twahota kwaga kũmeet the target yo mũigĩte ya 6.3. That is point 1. Point 2, nĩ kĩndũ gĩtagwo confidence
IBC over time kana mahinda marĩa koretwo ĩkuo nĩ thiĩte andũ magĩte confidence nayo tondũ nĩ yahianire tera controlwo nĩ ngurubu tumetaga some elite kind of group ikahiana ta yanyitirwo ũrĩa retwo nĩ independent ikahiana ta yaremire gũtuĩka independent nĩ ra controlwo handũ hangĩ remotely. So Gen Z nĩ maretigira, they are very skeptical ati nĩ maretigira ũndũ ũcio nĩ tũrathiĩ na mbere. Ũkona mũndũ gwĩtwo IBC independence ĩrĩa tũ expect ahetwo nĩ constitution nĩ tetarĩ ho. Kwoguo rĩ either akatuĩka underfunded kana akacoka akagucagio magũrũ na gũkũ thutha tondũ hena mũndũ wĩhithĩte handũ. Rĩu kĩũria gĩaku Gĩtonga ngwĩciria rĩu njoka ũnjũrie kĩũria rĩu kĩega kĩrĩa ũnjĩre nĩ atĩa nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ. Tũcoke kwa mũndũ gwĩtwo Mũcemi nĩ atĩ mwaka ũyũ na mwaka ũcio mũhĩtũku nĩguo mbeũ njĩthĩ monekana kũnyita itemi mũno makĩria hoka nĩ maũndũ ma kĩũteti. No tũngĩcoka thutha gĩthurano kĩrĩga kũhĩtũka nĩ tuonire makiuga nĩ makanyita ũmwe wa arĩa mahũranagĩra gĩturwa kĩa president wa Jakoya mbaru na makĩmũhype mũno kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria. Mbeũ njĩthĩ no mehokeke mangĩkũra nĩ magagũcagũra kana mangiuga nĩ mekũnyita itemi maũndũ ma gĩthurano? Thengio mũno wa Karura. Ingĩenda kuga nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo thĩinĩ wa siasa tondũ ona mbunge ĩno twĩnayo ihinda rĩrĩ nĩ tũkuona kũrĩ na andũ ethĩ na amwe arĩa marũgamire na Gen Z especially kuma 2024 June hĩndĩ ĩrĩa ya finance bill. Koguo mbeũ njĩthĩ nĩ maikoretwo ho na kaũndũ karĩa karĩ ho nĩ atĩ thaa ici nĩ mariaraicĩte kana nĩ tũmenyete atĩ nĩgetha tũkorwo maũndũ maitũ makĩrorwo no kinya tũkorwo na andũ arĩa mangĩtuĩka answerable kũrĩ ithuĩ, na kaũndũ kau nĩko ingiuga gakoretwo gakĩmakia andũ. Na harĩ maũndũ marathiĩ na mbere no kaigua andũ aingĩ maiko makĩũria na ndaigua nĩ woria mbeũ njĩthĩ nĩ marahota kũnyitana make thibitarĩ no matirahota kũnyitana mobilize andũ moe kura. Ingĩenda nyitithanie kĩũria kĩu na ngũcokerie ngwĩre atĩ nĩgetha twake thibitarĩ kana nĩgetha tũthiĩ toguo tũrarĩ kũrĩa Cingo Thaya ti mbeũ njĩthĩ othe marokire. Kũrĩ mũndũ ũrĩ Kitale no araikirie ciringi 100 rĩake, kũrĩ mũndũ ũrĩ Mombatha araikirie ciringi 50 yake. No ũhoro ũyũ wa IBC nĩ ũragũbatara we mwene urenda kuoya kura ũkorwo ũgĩkinya hau. Nĩtũrerwo ũhoro wa gwaka thibitarĩ nĩ twĩrutĩire. Ngwĩre contract teyo tũkũbanga na tuone ĩrabatara mbia cigana andũ macange. No tũtigĩtĩkĩrĩtio kana tũtirĩ na kĩhoti gĩa kũrecruit andũ a IBC aitũ enyewe. Koni rĩrĩa twĩna kĩhoti kĩu ona tũngĩkĩte ũhoro ũcio na ihenya mũno. No rĩu tũtingĩhota kũrecruit andũ a IBC a kuoithia kura. Hau nĩkĩo rĩu tũrakiuga nĩ ũhoro wa thirikari. No ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ reke thirikari ĩtige gũtũkuithia mĩrigo ĩrĩa ĩrĩ yao. Ũhoro wa kũregistithia andũ nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari na kũrĩ na mbeca iria irĩ ho na nĩkuo tũrauga tũrĩ mbeũ njĩthĩ. Hinya ũcio tũmonaga hĩndĩ ĩrĩa maragĩthiĩ gũkĩheana micere na mboco icio itahĩaga. No ũguo hinya ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩwona magĩkĩra thĩinĩ wa kũregistithia mbeũ njĩthĩ. Aya nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. Hingĩũka harĩ we Mwecimu wa Kibe. Ũhoro ũcio tũrĩ o hau o ha IBC tondũ ndinaigua ndanyotoka kĩũria kĩu gĩa atĩ ono manyitane make thibitarĩ na nĩ wĩra wa thirikari no matingĩnyitana mamenyithie arunao moe kura. Hiyo no korwo na no wega gũtheria. Ndirauga ũhoro wĩgiĩ o kwandĩka officials kana commission ya IBC o gũkorwo makĩmenyithia arunao. No tũrĩ o hau tondũ we ũkĩrĩ mwandĩki mũkaru kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UUP, inyuĩ mũrĩ amwe a ciama iria mwĩhokete kura cia andũ a ethĩ. Na tondũ nĩ mũrona matiroya kura rĩ na inyuĩ mwĩta ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩa mũreka? Thengi mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na njuge atĩ he maũndũ merĩ ũroiga na nĩ tũramathoma. Gen Z nĩ moigĩte kũringana na ũrĩa thirikari ĩno health sector ĩthũkangĩte. Tari mũrona ũhoro wa Kiambu ona ndienda kwaria ũhoro waguo. Na ndĩraigua mũgĩthaka na mũtiga gũthakaga na mĩoyo. Muoyo wa mũndũ wanjagĩrĩrie kuma conception. Ũguo ũcoka gũka kwĩra andũ atĩ kana kau karakuire gatirakinyanĩrĩte. We mũndũ ũcio ũroiga ũguo wĩ mũciaca kana nĩ mũciaca nĩ wagĩrĩirwo gũtiga ũhoro ũcio na tũtigage jokes na maũndũ marĩa maroka thĩinĩ wa bũrũri. Nĩkĩo Gen Z maroya ango ĩyo
makigeria gutetera kana kwiguna mwena wa health generally. No rĩrĩa wacoka twakora kwĩna mũndũ gwĩtwo independent commission ta ABC ĩrarũkĩtĩirwo funds ciayo cia kũruta wĩra wayo ku execute duties ciayo kuma nginya mũico, ucoke ũhiane ta ũranda ũhũthĩre njĩra ĩngĩ atĩ tondũ nĩũrona agency nĩ maragitate rights ciao na kũrĩa gũngĩ mũmere ningĩ moke mamũteithĩrĩrie gwĩka campaign cia kuoithia andũ kura. Kũu nĩ kũmehithia na njĩra ĩtarĩ njega na ti njĩra sincere. In as much as ithuĩ political parties nĩ tũrama encourage thĩinĩ wa maobici maitũ kana thĩinĩ wa structures citũ mathiĩ na mbere na kuoya kura, na second nĩgetha tukahota gũkĩmera mũico-inĩ tondũ nĩ tũrenda makarũgama aingĩ as much as possible. So in essence ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ IBC na thirikari, IBC it's government nĩ yoe jukumu ya kuimprove guthomithia andũ na kuma information fata wa gwĩka kura na wa kuoya kura na kumafacilitĩtithia to closeness. Ũguo maroiga atĩ wathiĩ kuna ndũngĩhota gũkinyĩra information, ndũngĩhota gũkinyĩra gadget icio na kwĩyandĩkithia na nĩ time wasting, time consuming. Nĩ ma improve ni ingĩra IBC na chairman Ethĩ mwenyewe na commission yake magerie ku improve ũguo tũrathiĩ, tondũ kwaga ũguo jenzi nĩ megũtigwo marĩ nĩ megũka maũndũ mao. In fact na target nĩ nĩ mekũmĩkinyia over time ya 6.3 million. No mũndũ ũcio ũramwĩra arute wĩra ũcio thĩinĩ wake agĩciragia kaũndũ gatarĩ kangĩ kega, na ona nĩ njũĩ mũico-inĩ no target no ĩgakinyanĩrio. Koguo niĩ nĩ ndĩracaidi nao na ngoiga IBC nĩ improve, tiga gĩtonga kũnjĩra atĩ tondũ nĩ marahota kuga atĩ nĩ megwaka thibitarĩ, koguo moe jukumu ya IBC manjirie ku improve, reke marute wĩra wao na ũrĩa marathire reke mathi makinicitaga maũndũ mau na ku innovate. No mutikamahe jukumu, improve the IBC access yaya na kuoya kura kahinda-inĩ karĩa gatigarĩte. Dr. Wachira, kũngĩkinya thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kana mũtaratara wa IBC no gũthiĩ na mbere na kwĩgucia ũrathiĩ na mbere na kwĩgucia rĩ, nĩ kuga mbeũ njĩthĩ matikanyita itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, nĩ kuga matigakorwo magĩcagũrana? Thengio wa Karura, kaũndũ karĩa ingiuga nĩ atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, ona kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga kũherethwo nĩguo augire o ũndũ na ihinda rĩaguo. Na ingiuga ihinda rĩrĩ nĩ tũreka o ũrĩa tũrahota, na nĩguo ndauga nĩ wega mũndũ wothe mwĩthĩ ũngĩkona kanya kau kana ũkũhota gũkorwo agĩkinya harĩa hararegistirio athione kana kit ĩyo ĩratuĩka nĩ hingũre ya county nĩ kũmũregister kwao. No ingĩenda gũteterithia na njuge atĩ thirikari ona yageria atĩa, ona yageria tondũ tũrehokete na tũgetĩkia IBC ũguo ĩtagwo independent atĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ independent. No rĩu twakinya handũ tuona rĩu nĩ ĩratuĩka dependent na andũ angĩ, nĩ tũgũgĩtuĩka a gũkĩingĩrĩra gwĩtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ wa registration no atuĩka wa gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ handũ hothe makĩrĩ. Koguo ndĩna mwĩhoko na ngetĩkia atĩ mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria na ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩkanĩra atĩ ihinda ritũ nĩ rĩrĩ, na nĩgetha tũgahota gũtema itemi thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 na gũcagũra andũ arĩa magakorwo magĩtũthikĩrĩria na magĩtũteithĩrĩria kuput agenda citũ mbere, no kinya tũgĩkorwo tũkĩregister ta aikia a kura. Nĩ ngatho mũno makĩria ndagĩtarĩ na SecGen wa kĩama kĩa UUP. Tũcoke mwena ũyũ ũngĩ wa andũ ethĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti, na ngũka harĩwe Bwana Werũ. Kũrĩa nenda-inĩ nĩ mũhũthagĩra makĩria ma mathaa ta 20 mũkiugaga okorwo nĩ 1 term 2 term itungati arĩa matarĩ itungati na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Hihi nĩkĩ kĩngĩtũma mũtikahũthĩre hiyo na ndagĩka ta 10 igũrũ wa posta iria mũrakorwo mũgĩthondeka ona ume hau nja warĩria andũ kana ona nginyagia kũu nenda-inĩ wandĩke wĩre ayuthi rekei twĩyumĩrie agĩkorwo thirikari nĩ mũrona biũ nĩ mũtiganĩirie? Nĩ twambĩrĩirie mbeũ njĩthĩ twambĩrĩirie kumbuthũka na gwĩka ũguo Bwana Gĩtonga. Actually thaa icio no ngĩingĩra Facebook-inĩ yaku Bwana Gĩtonga na wanyũ no one andũ nĩ mararuta poster cia kuga
andu matuike a kuregister ungiingira thaa ici Facebook ndungiaga post iyo koguo mbeũ njĩthĩ nĩ yambĩrĩirie gwĩka ũguo na ũrĩa tũrathiĩ tondũ kaũndũ gaka nĩguo karambĩrĩirie nĩ ũkwambĩrĩria kuona mbeũ njĩthĩ ĩkĩambia kũhunjia na kwĩra andũ matuĩke a kũregister kura nĩ tondũ ũhoro wa one term ũhoro wa itungati ũhoro wa two term ũndũ ũcio tũngĩtuĩka reality ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũngĩaga kura na nĩ ndĩrenda kuga njuge mbeũ njĩthĩ nĩ yambĩrĩirie gwĩka ũguo actually ona nĩ ũkũrora means ici ciũkaga kana ici andũ mandĩkaga nĩ ũkuona andũ makĩandĩka atĩ ona nginya woka family get together kandi ya kũingĩra family get together andũ makwamba kuonania nĩ ndĩrera o hau werũ nĩgetha microphone yaku ĩkorwo ĩgĩthondekwo nĩgetha kĩũria kĩu nakĩo ndĩgĩikĩrie Jesse haha ũhoro ũcio wĩgiĩ igũrũ wa poster ici igũrũ wa video icio mũrathondeka nĩma ikĩrĩ kuo no nĩ ira translate gũkorwo irĩ kura yoywo harĩa macinani kana irĩ o nenda-inĩ njuge to nenda-inĩ tu nginya macinani tũrĩ kuo to nĩ ũrakora korwo nĩ ta tournament-inĩ cia mĩbira the end message ĩrĩa ũrera nĩ youth nĩgetha tournament kana nĩgetha iheo citũ cikũrio nĩ mũririkane ũtongoria mwega no twĩkire tena kura tondũ tingĩkorwo we are active twĩ street-inĩ no gwakinya go take action nĩ tũreherera but the question nĩ atĩrĩrĩ nĩ wa mobilize nĩ mwanake ũrĩkũ ũcio kwao tani rĩu ndĩthĩka for example batiĩ kũinũka gwitũ mũkũrũ-inĩ ngaikĩrie kura kuo will I be able kwamba consider diet yakwa ya hwainĩ ũcio kana kwamba consider kwa ya kura so sometimes urakora tigani harĩa nĩ CVR nĩ continuously ugakora rĩu tũgatake opportunity ya holidays harĩa andũ makũhingĩra mathiĩ magaikĩrie kura hĩndĩ ĩyo wacoka wathiĩ wabici-inĩ icirĩ delayment rĩ nayo ĩhana atĩa I think if the government take action on its behalf Gen Z nĩ kũhota gũflow tondũ wathiĩ watuĩka discouraged mũndũ ũmwe kũrĩa rĩ arĩũka ere ũngĩ niĩ ũrĩa ndona kũrĩa nĩ ndatuĩka mũndũ discouraged koguo ũngĩ ndariũka wa kerĩ ithuĩ gũtuĩka atĩ mũrauga our action nĩ kwanũka nenda-inĩ no tũtiratĩka action rĩ kana nĩ mũrona nĩ tũraumĩra kuoya ikinya rĩngĩ no gwakinya nĩ kũikia kura rĩ ithuĩ kĩrĩa akonta wake ũcio wa thibitarĩ we are getting frustrated kabisa thibitarĩ citũ nĩ makaya so why don't we have our own resources fifth time yakwa na ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ gũcokanĩrĩria ĩteithie mũndũ tondũ nĩ twahanire our parents na matuĩkire they rely on politicians ationeta harambe ndaramba gũconsider mũndũ wa itũra aramba kũririkana mwana siasa fulani that is the mentality ithuĩ Gen Z tũtarĩ na nĩkĩo ũrona is not even a politician okia twĩre tũgaikie kura na angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũikarĩte hau wĩ mũteti ecirĩtie nĩ agũtwĩkĩra mbathi atũharũrũkie tũgaikie kura nĩ ũndũ wake rĩ sorry to him thaa ici tũramera kura nĩ ngoro siasa nĩ kanua mbeca nĩ moko so ngoje na sisi tupambane na wewe next time koguo rekei tũtigei gũkorwo tondũ already twĩna broken trust na atongoria aitũ tũtirĩtũraga mũtwĩraga rĩu nĩ twahingũrithirio kazi mtaani na andũ makĩregister by the that's where even the first frustration in our Gen Z andũ magĩtũmĩrwo linki maregister up to date twĩna mĩeri igana na gũtirĩ anake marĩ moyo tũrĩgĩtũraga twĩragĩra Gen Z rĩera rĩtheri ona ũndũ ũyũ agĩkorwo nĩ mahingirie ũguo Gen Z could be active tondũ mũndũ nĩ angĩrauga atĩrĩrĩ harĩ matano marĩa ndandĩkithirio wĩra wa kazi mtaani ndũkĩreke thiĩ ngoe kura so let us be realistic on what we are doing the government nĩ emenye whatever they are planning with the voters registration to no makorwo nĩ moĩ nĩgetha makorwo makĩenda gũthaka siasa ciao merwo ti Gen Z magũthaka siasa ithuĩ nĩ tũkũrĩa wa mbere njogu ndũtingĩreka ithikwo na mũgongo wayo but trust you me ni kama ni mbaya ona maenda gũtũhihinya mũndũ gwĩtwo Jerry gũkinyagia hau tũkinyĩte ndĩrĩgwo ta tũretĩkanĩria ithuothe atĩ IEBC ndũmuna thirikari nĩ irakorwo hihi ĩgĩkururia nĩ gũkorwo na ũgarũrũku gĩthurano-inĩ gĩkĩ kuona nĩ mwambĩtie gũkaya na mũkaiga haha hatirathi wega nĩ mũrona ta mbeũ njĩthĩ mekwĩyumĩria muoye kura kana gũtigũkorwo na ũgarũrũku o ta kawaida thengiũ mũno nyambe njuge atĩrĩrĩ because ũrĩa Gĩtonga arauga rĩ nĩ njũĩ kwĩ aciari aingĩ mareyũria atĩrĩrĩ gĩkorwo Gen Z nĩ marahotire gũcangĩra mũndũ mirioni 17 he incidents ingĩ wanaigua mathiko ma tiktokers gũkĩrutwo mirioni 10 mirioni 5 ngwĩre atĩrĩrĩ Wakarura you see ũhoro wa waki wa thibitarĩ rĩ tũtirĩ na time limit in fact ona tũngĩmĩambia rũciũ tũkarĩkia after mĩaka 15 rĩ
we don't have a time limit to do resources ni ithuĩ tũrerutĩra and it is just something very it is ti ũndũ atĩ wĩna timelines atĩ ya kũrĩka rũciũ he ũndũ ũtagwĩkĩka no maũndũ-inĩ ma IEBC hena timeline o ta ũrĩa ũraiguire tũkĩũria atĩrĩrĩ IEBC nĩ auga tũkoe kura gũtirĩ kũrekwo boundary delimitation kuga atĩrĩrĩ Akenya na maikia kura 2027 boundary delimitation itekĩtwo kana boundary review itekĩtwo that election will be null and void tondu miaka ĩrĩa ya targetetwo ni katiba between 8 to 12 years ni already ni mihituku turagĩirwo ni gũkorwo tucenjetie boundaries between 2020 na 2024 to 2025 tutie turacenjia boundaries koguo ri tukioithagia kura ri we are already not turoithia andũ kura yet hena maũndũ IEBC yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩkĩtie itarĩ irarĩkia koguo na the essence ya kuoya kura ri might be surpassed by the fact that wamoithia kura maikia kura no maikia kura mauga marenda ng'ania ta president mauga marenda Njeri wa Kahiga ta women rep wa Nyandarua igoti rĩkauga atĩrĩrĩ kura icio maikirie ri citiarĩ na therigarĩte tondu the boundary review was not done on time or it did not happen as it should have done koguo ndĩrenda kuga atĩa thirikari wa mbere yambe itige to have this conversation ya Gen Z should do it on their own tondu umuthi wa Karura gwiciria ni wonaga na nĩ waiguire mũtongoria ũyũ wetagwo Kimani wa Icũng'wa makiuga atĩ Gen Z mathiaga barabara na iPhone na nĩma thimũ iria Gen Z mahũthagĩra to thimũ just the low quality nĩ mendaga kũhũthĩra thimũ cia quality njega nĩ ũndũ wa content creation na mathomo marĩa makoragwo namo kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ wa IEBC ĩngĩtwĩra atĩ thĩna wa ũrĩa mũnene nĩ tablet icio cia open tablets ri matwire turabataraga tablets 50 nicio tungihota ku access everywhere ri ithuĩ ta Gen Z no twirutire twigurire mundu tablet yake yagikorwo tugwitikirio tweyo ithirore but the question is it even legal? It's not even allowed. Umuthi uyu ngikorwo Gen Z ni marafodi thimu cia 200 thimu cia 150 thimu cia 100 ndigwiciria Gen Z no maremwo ni kwigurira tablet tuge atiriri ithuĩ andu a Nyandarua ri constituency citu ni 5 ward ni 25 o ward tukugura tablet 10 igweciria Gen Z no marimo but the thing is even if we were to buy our own kits IEBC ndĩngĩtĩkĩra twĩyoithie irore ndĩngĩtĩkĩra twĩyoithie biometrics matingĩtĩkĩra tukorwo na access ya those tablets tondu tablet ĩyo ĩrahũthĩka kuoithia kura niwe kahũthĩka gũikia kura. You understand my point? So aciari na society ĩgĩkwĩka comparison ya Gen Z nĩ marahota gũcangira andũ no matingĩhota kwĩyoithia kura ri. They need to understand that it's a whole very different practicality. Umuthi uyu wa Karura kũngĩtuĩka mũrũno eyoere kura online WhatsApp agatũmĩrwo link ndigwĩcia no tũnine mĩeri ĩrĩ tũtarĩ tũreyoithia kura ithuothe the 6 million of us no thirikari irenda gũtwĩra mena technology ya kuoya biometrics cia maitho. You know the level of iris recognition, that technology is very high. Ndũngĩnjĩra no ũhote kwaria makuoya iris ritho rĩa mũndũ ahũthagĩre ku access government services no ndũngĩhota kuongerera list ya ward na county inside that gadget. That is a laxity on the side of the government. And nikio ndĩra insist wa Karura thirikari ĩrwo yongerere section ya kuga computer icio ciao mena IT Ministry of ICT re no ihote kuoya gadget icio eci upgrade kana ma procure ingĩ. If they cannot add such a thing umuthi uyu thimu yaku wa Karura kugiuka kindu kieru no uhote kume upgrade Ethĩ the next version no thirikari ndĩngĩhota ku update ku upgrade that kit accommodate ati ndaingĩra haria haitũ utawala ndaingĩra haria hangĩrũirũ ndaingĩra kũrĩa kũngĩgĩtenga nĩngũhota kuoera mũndũ wĩ nĩngũhota kuoya kura ya Nyeri kana ya Naikuru. And that is the problem that we have. Thirikari irenda go continue to suppress the voter registration no magoka gukonja makauga atiriri giko no mahote kwiyakikira thibitari ri maraga kuoya kura niki because let's even assume we all have information kuroyo kura. Do we have the economic resources cia guthi haria kiti icio ire umuthi uyu wa Karura ri ni muyuthi uriku uku afford 5,000 to and from Mombasa umuthi uyu wa Karura ri na ningi ona thiko uri the timelines muyuthi uyu athiaga cukuru Monday to Friday koguo no ahotire guthi kwao ri Saturday kana Sunday no anyita
kwe mundu wa IBC uroithia kura Sunday. At this point it's not yet open to weekends. Iratuika ati me phase 1 area ya kawaida, mathi phase 2 nio makota ginya uka market places and all other places. For me, I can say one thing: if IBC feels they could not afford to buy for us those kits, matwireta tiktokers tushangane, matwetekerie mundu akona tablet yake na mthenya wa githurano ri mundu aikirie mucia hingure tablet yake ahihinye ageikie kura. Kanya uno makiria Jerry joke hariwe weru gakero gaku nikagira umwe wa thina hihi uria ndakigwo ri munene iguru wa mitambo ya kiriu iria irakorwo igitereba mubango uyu wothe wa woyani wa kura ni horo wa gukorwo ati mundu ta Jesse ari haria Thika no nigetha thikwo mukuru-ini no korwo ndari na mbeca icio hihi Jesse mundu wetigwo weru atongoria aria makiri ngoro njega na aria makona wendi mwega mangimwikira mbathi muthimu koere kura kwa muhiano ta kuria Nyeri no muingire Ekaya betheke Rĩu na atongoria acio nĩo ndĩrageria gwetha ngaga no reke ngwĩre korwo atongoria yothe tuthurĩte korwo no mende seriously gwĩka campaign kana gũtũma andũ anini moe kura Gen Z moe kura ta makano mahote tondũ ngũrie atongoria aya marahota nginya gũthiĩ kũhingũra no iguire maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ nĩ maũndũ nginya marathekia mũndũ atongoria aya marathiĩ kũhingũra kĩoro magathiĩ na chopa makĩria 5 ri mangĩkire mwatia gũkĩmobilize andũ othe magathiĩ makoya kura na nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ thirikari hena karata ĩrathaka na ĩrathakĩra ithuĩ Gen Z andũ arĩa nini na twenda kwĩra thirikari yo by the way haha live on television ona mathaka karata kau kura nĩ tũkuoya na reke ngũrĩa tũrĩ o phase 1 by the time tũrakinya phase 2 makiria 6.5 billion nĩ tũgũkorwo tuoyete kura na kĩthurano gĩa 2027 ithuĩ Gen Z nĩ ithuĩ tũkũmenyana na ithuĩ tũgũtua nĩ atongoria nĩ kwa magũtũtongoria wakeri otoguo Jerry araiga aikorwo nĩ ndarigwo nĩ kaũndũ karĩkũ kanene gaka o thirikari itangĩhota ku update system icio tau nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo e-citizen ta njĩra atĩrĩrĩ e-citizen actually ũkĩenda services cia e-citizen nĩ ihũthĩtio nginya ũkĩenda kĩndũ ta ũkĩenda kuoya nginya kĩndũ ta ĩtagwo atĩa driving license ũthiaga o e-citizen ũka apply na nyamũ ĩgoka ũkĩenda nginya ku upgrade PSV badge ũthiaga o kũu ũkamĩrĩha within 2 minutes kana 1 minute nyamũ ĩgoka nĩ kaũndũ karĩkũ gaka karitũ thirikari ĩtangĩhota nginya kũrehe ũhoro wa IBC thĩinĩ wa e-citizen atĩ no nyingĩre e-citizen actually e-citizen ũingĩraga waingĩra kwĩra ũhũre ID ũkahũra mbica mwena wa mbere na mwena wa thutha warĩkia ũguo gacoka ĩgakwĩra wĩkĩre biometric ũgekĩra nĩ kaũndũ karĩkũ gaka kahũthũ thirikari ĩtangiuga ũguo yuge atĩ nginya e-citizen ĩkĩre maũndũ ma IBC ĩmekĩre kũrĩa e-citizen na nĩgetha atĩ mũndũ wothe o harĩa arĩ na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ IBC onayo nĩ yagĩrĩire kũmove with the time atĩ to nginya mũndũ etware tu tunyamũ tũrĩ tũnganjeti tũu twĩrĩ ndĩraigua atĩ nĩtuo tũraruta wĩra to nginya ũthiĩ hau nĩgetha ũregister atĩ right from here we are ona ndĩ haha bona Gitonga na Wakarura wa Nyũtũ atĩ no hote kũregister ta voter koguo atongoria ona mangĩtwĩkĩra mbathi ona tũtingĩmetĩkia kana nginya mbathi no ikinye by the way hau nĩho ona twambĩrĩire kwamba kũria atĩrĩrĩ mbathi no ikinye ona mangĩtwĩkĩra andũ a tũtirametĩkia ũguo mũno by the way tũtirametĩkia nĩ tũrekũanĩra koguo ona mangĩtũikia mbathi ĩyo tũtingĩtĩkia kana nginya no tũkinye kũu maratũtwara ũcio nĩ ũndũ wa mbere bona Gitonga wakerĩ twenda kwĩra thirikari ona eregithio ũguo gwĩka atĩ gũtũhe civic education kana eregithio ũguo by the way gũtũma andũ maregister twenda kũmera kufa kupona utuko na muthenya 2027 eo target maraiga ni ya 6.5 actually ntrasa pass to register 7 million by the way na TikTok na nitokururungana ndakwira uguo ni turarurungana and 2027 we are the people we are going to know who are the leaders that we are going to choose mamenyo uguo na mamenyo uguo in capital letter yes haya nĩ ngatho mũno makĩria ũguo nĩguo kũhana studio ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrakorwo ngĩmenyithio twambe tũguthũke kũrĩa mwena wa Molo na tũigue uge wa aikari acio tũkĩmenyithio nĩ mũndũ gwĩtwo Joel Kimani. Nĩ ngatho studio Gitonga wa Wambui mũrĩ na wa Karura wa Nyũtũ na nĩma mũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũrarĩrĩria
kana turorania hihi niki mbeũ njĩthĩ Mataroya kura nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩambĩrĩrio kiumia gĩkĩ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ o tiga icigo iria cikĩrĩ na ithurano nini iria ikĩharĩrĩirio mweri ũkĩte, na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ arĩa matoete kura na arĩa moete no matiathuranire gĩthurano kĩhĩtũku. Hihi ũgĩkuhĩrĩria tu na marĩtwa maku korwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ woete kura na kana nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kuoya kura? Kwa marĩtwa ngetwo Mĩrĩ wa Kamau, ngwenda kuga ndikoretwo ngĩoya kura tondũ ndĩ mũrutwo, no nĩ ngoretwo ngĩharĩrĩria nĩ ũndũ ona kũrĩa kũroerwo kura nĩ kũndũ kũraihu. Rĩu njetereire marehe hakuhĩ nĩgetha ngorwo ngĩoya kura. Hihi nĩ ũmenyete kũrĩa kura ireyandĩkithĩrio na nĩ ũrigĩte na arata aku meyandĩkithĩtie? Kwĩ arata ndikoretwo na arata meyandĩkithĩtie, no nĩ tũkwĩyandĩkithia kwa ihinda inini. Nĩ ngatho reke nyitanĩre na ũngĩ korwo ũgĩkuhĩrĩria tu twĩre we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, na hihi rĩ ũngĩenda kũria atĩa mbeũ njĩthĩ aruna aku? Kwa marĩtwa njĩtagwo Wangũi wa Mwanĩki, nĩ ndĩyandĩkithĩtie gũikia kura na ndĩna arata akwa ndĩrageria kũmera meyandĩkithie nĩguo makĩhũra kura magakorwo mena desire ciao. Ngatho reke twaranĩrie na ũngĩ karibia tu tuambie majina yako na labda wewe umejiandikisha kama mpiga kura. Majina ni Joseph Ektela. Mimi nimechukua kura but sijavote, but pia ningependa kuambia vijana wachukue kura na wavote kwa sababu pia vijana ndio wanaleta change. Labda umechukua kura yako mwaka upi na ni uchaguzi uliopita haukupiga kura na sababu zako kutochaguana ni zipi? Last election ndo nilichukua vote. So mimi ile kitu ilinimotivate nisi vote cause niliona sikuwa interested na kuvote, but wakati nilijua ya kwamba vote yangu huwa inahesabika pale na inaleta change, nikachukua ile vote. So mimi hapa ni kushawishi vijana wakaweza kuchukua vote, wakaweza kuleta change, maana wakijitokeza kwa wingi nayo change inakuja, serikali ambayo wanataka itakuja. Asante. Reke jaranĩrie nawe korwo ũgĩtũtarĩria marĩtwa maku na hiyo twĩre we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura na kana nĩ wĩikĩtie kura? Okay, niĩ njĩtagwo Peter Mariga kuma mwena wa Kurisoi North. Nĩ njoete kura na njikagĩria kura kũu Kurisoi North, no njũrie no nyende gũcenjia kura yakwa yũke gũkũ Moro nĩguo rita rĩrĩ hote gũvotera gũkũ Moro tondũ nĩkuo ndutagĩra wĩra. Na nĩ ũgeretie gũthiĩ kũrĩa kũrandĩkithanĩrio ũkageria gũcenjia kura yaku? Ndigeretie tondũ ndionete mahinda, no njũrie thirikari ĩrehe ũhoro ũcio wa kwĩyandĩkithia kura gũkũ mashinani nĩguo hote gũtũkinyĩra nĩguo na ithuĩ tũhote kwĩyandĩkithia kura. Nĩ ngatho. Reke tũtirihe nawe tu tũtarĩrie marĩtwa maku na tũkĩarangia na wanjĩra wĩ mũrutani. Hihi rĩ mbeũ njĩthĩ arĩa ũrathomithia nĩ moete kura na nĩ mũrageria kũmatara makorwo magĩka ũguo? Marĩtwa njĩtagwo Kibe wa Njoroge kuma mwena wa Girigiri na ndĩ mũrutani gũkũ cukuru wa moko wa Moro Technical. Ngoretwo na arutwo arĩa nĩ emergency na namba nene matikoretwo makĩoya kura. Ndamoragio ũguo marauga kura kũronerwo nĩ kũraihu na matirĩ na fea gũthiĩ nginya kũu. Mbeũ njĩthĩ ũkĩarangia nao nĩ marauga marĩ na wendi ũcio wa kwĩyandĩkithia na gũgakinyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa 2027? Mena wendi mũno tondũ no ngĩrora ũrĩa gũkoretwo kũhana mĩaka ĩyo mĩthiru, makoretwo makĩenda gwĩcagũrĩra thirikari yao, thirikari mangĩhota kũmĩraga ũrĩa marenda na ĩkamaigua. Nĩ ngatho wa Karura mũrĩ na Gĩtonga nĩ mwakĩiguĩra mbeũ njĩthĩ acio arĩa amwe makĩyandĩkithĩtie na angĩ matikĩyandĩkithĩtie na ũrĩa ona maragĩkorwo magĩgĩtarwo magĩkorwo magĩkĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ. Na gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro wĩyandĩkithio ũyũ ũragĩtwarithio na mbere ofici-inĩ cia kamĩtĩ ya gũgĩthũrima mĩhaka na ithurano IEBC taũni-inĩ ya Moro, na gũkinyĩria rĩu namba ya arĩa meyandĩkithĩtie nĩ nini makĩria, kuona gũkinyĩria ira arĩa mareyandĩkithĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro nĩ andũ rungu rwa 20, harĩa orĩtana rĩgĩthiĩte na mbere gũkĩrutwo mbeũ njĩthĩ magĩkorwo makĩyumĩria nĩgetha mweke ũyũ ndũgagĩkorwo ũkĩmorĩra. Na nĩ ũndũ wa mahinda niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra na kũrĩ inyuĩ studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Elbagon, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.
nĩ ngatho Joel na arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ oro ũndũ ũmwe kũrĩa mwena wa YouTube ya Inoro TV. Bidan araiga mbeũ njĩthĩ mũtikae kũgwa mũtego-inĩ wa thirikari ĩno, twĩyandĩkithie ona okorwo macini cirĩ kũraihu. Nĩ ngatho tũmbĩtĩkirie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza. Anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto. Kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford kibet anakwenda Marcus Rashford kibet anapiga kule crossing ndani anajiita Rasmus Olam Kiptonoi ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngatho na guthie na mbere na gutwirorera ndwacokereria o ringi na umuthi kiuria kinene kiria turakorwo tukiurania ni hihi nĩkĩĩ gĩkĩ kiracũngĩrĩria andũ ethĩ makorwo magĩkururia kuoya kura na thengia wa mwaki uria mararĩ naguo kuma nenda-inĩ nginyagia matũra-inĩ na nginyagia mataũni-inĩ magĩtia ũtongoria mwega. Na tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ studio rĩngĩ ya ataaramu njoke harĩ we ndagĩtarĩ tũke harĩ kĩũria kĩa inyuĩ mwĩta atongoria mũno makĩria harĩ kĩũria ngũrĩtie kana hihi andũ aya ethĩ mangĩheo ũteithio wa kũmakinyia hihi kũrĩa mũndũ agĩbatiĩ kuoera kura no makĩoe na nĩ wakĩigua anja yao no hihi inyuĩ mwĩta ahũranĩri iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire nĩ mwĩhokete kura cia andũ aya ethĩ tondũ nĩo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa makorwo magĩikia kura thengia wa thirikari na IBC na ũrĩa andũ ethĩ o mareĩkira inyuĩ mwĩta ahũranĩri arĩa mũramereria matakura icio na itarĩ iroywo itemi rĩanyu nĩ rĩrĩkũ hihi ũhoro-inĩ wĩgiĩ woyani wa kura? Thengio muno bwana Gitonga. Ingĩenda wa mbere kuga atĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ na ndĩ ũmwe wa arĩa marakorwo magĩetha gĩturwa gĩa ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri na makĩria mũno kũrĩa gwitũ Tetu gĩtĩ kĩa mbunge. Ingĩenda gũtheria na kuga atĩ ũndũ ũrĩa nyanjĩtie kana ũndũ ũrĩa twambĩtie ta mbeũ njĩthĩ na ta atongoria wa mbere nĩ kwĩra andũ makoma kĩoya kura. Tarĩu ndakwĩra nyuma kũrĩa Tetu rũcinĩ na mũthenya ta wa ira tũranyitanĩire na andũ a mbeũ njĩthĩ kũrĩa gwĩtagwo Ihũrũrũ na ndĩramera atĩ nĩ ihinda ona thirikari yakorwo ĩkĩhotomia juhudi ici citũ cia gũkorwo tũkĩyandĩkithia no kinya tuo ikinya. Kaũndũ karĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ tũrĩ mbeũ njĩthĩ tũtirenda kwĩhoka andũ acio makoretwo kuo
makita atongoria ati nio magututeithia gututwara mashinani nigetha tukoe kura ni gukorwo ni turamenya mundu aguingiria bathi agutware ukoe kura kuria uciarirwo kana kuria urenda ku register ni ati no agakorwo agieterera ukorwo ukimuikiria kura koguo freedom yaku kana wiyathi waku wa gutua no kwenda gugathura ugakorwo ukihotometio nikio turakiuga turi mbeu njithi tutikwenda atongoria acio mareta atongoria tondu mari ite-ini ati makorwo nio magututeithiriria ukorwo tukioya kura kiria tukuga ni ati ntukwirutira na uhoro ucio wa record videos ono ngirora Facebook yakwa Dr. Muchemi Echoes of Change ni ukuona ni created poster cia kinya mugwanja ni njikirite tu video twa kinya tutano twa kuhimiza mbeu njithi tukorwo tukinyitana na tukorwo tukiyumiria kwiyandikithia kuoya kura. Ginegi hau tukinyite mundu ugwitwo Kibe ni urehoka IEBC acha wakarura ndirakuna ni political parties ni turageria ku engage ni turageria ku engage nao na tukigeria matwire kana o enyewe ni independent up to this time kana riu ni kiumia kigima kuma twacemania ni giathirwo muthi ona riu no no twaranaga na mundu gatwarana nake rugendo no ukona mundu uyu ndaracenjia no ukorwo urona no turi oburi tugithi na mbere no ni urona ni yakinya andu akanunga nyamu ingi koguo still ithuĩ tutira confidence na IBC unless and until matuonie na ciĩko kahinda-inĩ gaka kia kindu kia mbere ningi ni turona ati ni turona IBC yo nyenewe ni rokega kaya ikoiga ni turatuika ndabanded ni ukaigua ningi na moiga ni maheo mbeca mundu ucio uraikara akimakontrolaga uguo ri ed resort arorete ku na nikio turageria kuga ati in as much as aya voter registration ya agency aria meku igerie kuthio as much as possible tondu wa mbere uria njeri kugite na anake aya ngitwina wanini ni ati matagetitie andu me colleges na institutions ya iria maragithi na mbere nacio na universities mundu uyu no ende gugathurana kwao mucii kuria imite no rire wamwira oere juja gwakwa ni juja ni njui ni turagithi na mbere aria nginya aria mataragithoma ni turakimate ni turamera mathi na mbere na kuoya kura no mwana uyu oimite Nyandarua na ni wa juja oimite Mombatha ne juja wendi wake angienda koera kwao mucii Mombatha nigetha agathura na kwao kana agathurwo kwao koguo ri ni hagirwo kugia na system njega na ni nguiguite gisuggest tondu aya ni techno savvy ati tungiota twiro o toria mathondeke toria citizen irauta wira kana uria shadonire ya register ya registerga instantly bona hiyo US fanyika na tiati Kenya haria tukinyite teknology yo twinayo no he mundu uramenyita akamihitha nigetha horo cio ndugathi na mbere koguo ni I would agitate tuthi na mbere kwira IBC igerie ikare igithondekaga kana to the best machine icio cio cituike friendly kuri consumer na magerie gutuika open nigetha regain confidence na trust kuma kuri the subject that is the voters niguo ingiuga ni ngatho muno makiria njoke hari we ndagitari o horo ucio wigi IEBC tondu ni ohi makorwo magitereba mubango uyu wothe agikorwo ihi na nganja nini ni materetha uhoro wigi hi gugithomithia muingi uhoro wigi kuoya kura uhoro wigi gitumi kana bata ona ukorwo wina kura iyo hi ni ate mabatie gwika nigetha gutigirira mwihoko uyu uranjia gutiruka ona matanjiriirie gibarua kiria kinene ni wacokereria tugikinya gacumbiri-ini ka githurano kia mwaka wa 2027 thank you muno bona Itonga kiuria kiu kuri hindi ndari oha mitambo-ini na ngigicokia ngiuga hindi yo nirio kwari no horo wa kwihitithio kwa commissioner IBC na tukiuga ithuĩ ta mbeu njithi ni ati tutire na tacwicwi na ithuĩ twihokete na tugetikia IBC koguo mwena witu urari mwega no haria tukinyite riu
o enyewe nĩ manjia gũtuonia atĩ matirĩ na ũigĩrĩrĩki kana matirĩ na wendi wa gũkorwo magĩconduct kana magĩtwarithia gĩthurano kĩrĩa tũngiuga nĩ free and fair, tondũ angĩkorwo tũtikũhota kũregister andũ aya arĩa matakoretwo na kura andũ milioni 6, tũngĩkĩmetĩkia atĩa arĩa makũregistwo na arĩa magaikia kura atĩ kura icio nĩ igatuĩka cia gwĩtarwo kana nĩ igakinya cia gũkĩanĩrĩrwo mũhotani ũrĩa ũrĩ ho. Kaũndũ kamwe ingĩenda kuga, na nĩ wega tũrore maũndũ on a fair ground, nĩ kwagwetwo bwana Werũ nĩ agweta ũhoro wa e-citizen, nauga ũhoro wa e-citizen na services iria irĩ kuo na ikoretwo igĩtangathwo, no wega kũmenya atĩ thirikari ĩno nĩ very strategic. Maũndũ marĩa ĩrahota kana maũndũ marĩa maratangeti kũruta mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya ta macio ma drive license to no kinyo kirihe macio ni mega muno na ndingirara ita implemented no haria yona ku register ikambeke yuria mundu ucio mwithia gukorwo akindi haki nigetha akorwo akiregister koguo ni kurega kurenda services kuri andu ethĩ ni uhoro deliberate makirite makabanga no kaundu karia kariho na no wega ukira mundu akiyuragia turari haha muthenya ungi turona Malawi uhoro uri urathire na mbere turi haha Seychelles ni kurathire uria kurathire na igukona by election no wega gwitikira ngohoro uyu wa wantamu ngano wa fiu koguo ni wega gukorwo ukihariria umenye ona wa maima chance ni ati muthenya waku no mutare tugicoka mwena uyu mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ mundu gwitwo Njeri Kahiga mĩaka yothe andu makoretwo makioya magithurana aingi macokaga kuria hihi mabati gukorwo magithuranira makoya kura ciao na gwakinya hindi ya githurano magacoka kuo magaikia kura ciao niki kina mugaru na rita riri ni Mbeũ Njĩthĩ maregwatia kana hihi no kwenda tu murenda gukorwo mugitetia thirikari nyambe njuge atiriri tariu hindi yo 2022 ni rio ndaikirie kura rita ria mbere 2022 dollar ungirora dollar na economy ya thirikari ya kuma 2017 nginya 2022 ri ni yahotete tondu ni ndare university guku Mount Kenya University Nairobi economy ya hindi yo ni yetikiritie no hure thimu muciari wakwa eke ndege andumire 2,000 nyinuke ngaikie kura economy ya thaicire ni muciari ahurire thimu anjire onao matire mararia na ni arera na ndi murutwo so economically the situations are very different mundu wa biacara wari ku 2022 thaici ni uronire haha mwena wa nenda-ini cio kinya na nginya report cianyu cia business report ungiingira haha tauni nyumba ciraheanagwo na goodwill thaici urero ingani ukariha mwisho wa mweri ugakora duka ne hinge wathi malls athiru tukinyete andu ku advertisaga malls nigetha cione tenants tene moro yarikaga ukaiguaga ikiambia gwakwo half of the stores are booked ikirikia gwakwo ni weterere aria meho makanogio ni moro icio nigetha wone tenancy right now as we speak half of our malls in every town Nairobi Eldoret Githumo na kukuria kungi na Mombasa stire nado igira moi haho guo moi avenue Nairobi duka stire nado kundu waiguaga ati haha kuona duka ni weterere raini ya goodwill na goodwill yo master ikaga very high amounts of goodwill because ciraheanwo to meaning our economy is doing very pathetically it narrows down to civil servant muciari thaici ukoragwo uri mwarimu kana borithi kana ndagitari ngiicio igiri ararengwo cia affordable housing na ni akite kwao gicagi nicio angiraheire mwana wake athiage akoe kura kwao gicagi ndari thirikari ni irengete na ndiramuhe affordable housing ona akiabatara nyumba yo ni arihe mbeca iria uri utararengagwo marihi ma affordable housing ararengwo muciari urerigireire ati insurance no yake ya SHA ni rimukavagira arwara koguo ena to savings tu ni turitwo tondu SHA na ndiraruta wira arathi thibitari no egurire ndawa. What am I trying to say? The level of poverty has struck very high during this regime. Koguo ri muciari kana murutwo ngirahotire gwicevira tubecari ndari in 2022 regardless of how kirauga ati thirikari yo yake ri perfect no at least hindi yo ni kwari na ciringi muhuko ni kwari na kindu mundu angioire ahenyuke oe kura kana ahenyuke agaikie kura then again hindi ya uhuru campaigns cia IBC ni ciekagwo in a very major way tuonaga road shows and everything
no aya rĩ to nĩ mararealize atĩrĩrĩ thĩna witũ nĩ Gen Z na nĩkĩo maratũ highlight koguo rĩ arĩa mekuo mangĩikia kura rĩ nĩ tũkũmahe mũcere na tumahe mboco acio maiganire umuthi deputy president mwena wa Kangima nikuo akua mbeca na makũnia akamatwaria na mĩcere no mũthuri ũcio ndanakuua tablet ona narĩ ithano akoithia andũ akũu kura no nĩ akũmatigĩra mũcere na amatigĩre mboco mũndũ ũcio ena bata na kura cia Kangima ndarĩ na bata na kura cia Gen Z cia Kangima ena bata na atumia arĩa aramenya nĩ akũhota kũmamanipulate nĩ akũmatigĩra mũcere na tondũ mũndũ ũcio ti kwenda akwendaga rĩ ati uko ase ni arararira ri you are taking advantage of their poverty levels koguo thirikari is willing any day any time to continue to suppress the levels of poverty nigetha aciari aitu mahote kumathikiriria no tondu Gen Z ona maria hinyiririku ni moyaga mbia na magakwira one time ri marenda ku make sure tutikuoya kura na ndekerie na gukwira atiriri wa Karura if the government is really willing if it is really willing if they cannot upgrade tondu again the problem narrows down to independence of institutions tare ni omothi uyu ri hoya gitekia women rep nyanda to ni nyenda gwacenjia policies tondu mathina maria twina mo maingi bururi uyu ri ona tutakuga mathina maingi ni ruto no ko ni we thina ri a lot narrows down to policies senate and parliament gutire mubunge urenda kurugama bunge umuthi uyu aria tucagurite kuria gwitu Nyandarua oria atiriri andu a Nyandarua aria me Mombasa na kuria kungiri turagire ku upgrade nyamu icio niki meaning our members of parliament thimu iria marahura tha ici state house ni cia kuria mboco cigakinya ri no anyita tari kwa Nyandarua mungirora mohoro momuthi andu matinda makihurwo na tear gas for supremacy battles cia riri ngania ni arenda gwika undu arehe gas yes wanga wana kwa education no ri ongi no gutire mundu ori atiriri IEBC omuthi ri matingitenga muthenya mo Nyandarua moithia ndukura again government is not willing for us to take votes but again our members of parliament our senators which one of them has questioned what we are asking on TV today? I can't Jerry Wakaiga ne dramenya few if at all procurement no egekwo na egekwo timely nyamuisho no cioke cituike available we can change something but our members of parliament are not willing and nikio turera aciari mwimenyerere muno tondu abunge aya ni mamenyire inyua aciari ni mumathikagiriria na ihenya muno na ni mukoragwo you are easily swayed to listen to them na nikio matarenda inyue marenda inyue no inyue mugaikia kura ithwe Gen Z tutikanaiki tondu ithwe we challenge the status quo we are asking questions ati omuthi nie wa Karura inoro mungitikira mutwitire andu acio IEBC haha othe riria muthenya umwe mucoke mutwite ayuthi ta 20 mutuihurie haha uria mutwikaga maundu-ini ta riria twari na maandamano tumorie ciuria icio na matwire practicability mucoke mutwitikirie abunge itu na ore muka macani to murehaga show cia macinani tumorie gitumi kiria matara question because everybody does not want Gen Z maikie kura tondu mubunge ucio no orerwa one time president ucio no orerwa one time all the ega na ari orure makerana atiriri tondu nani ndiramenya kana muico ni makamena ari ekimatigaikie kura so it's a whole suppression jeri turio hari weri kugikinya gutire ndu gucenjia ri pe ujithinete mugwika kugikinya kinyagia ri gutire ndu gucenjia o uguo mutaratara wa kuya kura ni uguthi na mbere ni atinyu mubangite ukoro mugika it is going to be very costly our plan B will be very costly and we are not sure if the time frame is going to allow so then our next option is this to raise bia twikire yuthi ngari tumaikurukie umuthi ungioya bathi njikurukie andu Nyandarua nigetha makanjikiria kura cia women rep ni kuga thie njoe maroni kana tucangithie harambe na maundu maria mangi so it is going to be very financially constraining for we as young leaders gutwara andu aitu macinani makoe kura what undu ria thirikari ramenya atiriri it is not quite practical but again if we have goodwill NGOs people of goodwill outside countries aria magirehe donors na marehe besari it is possible but the question will be now when they suppress our voter registration what option do we have we let them entirely do it or we try our level best we are going to try our level best nie ni nguthi Nyandarua na ria ndathi Nyandarua ni ndira make sure ndakinya ngamera no mundu utari na kura ona muthi ni ndirahoya all entertainment joints riu mutikoragia mundu ena miaka igana muragia kana ena gibandi wathi thoko wathi kuria kungi uragia mundu ni woete kura so that we as the young people also we don't want to entirely just say that we blame government and we won't do anything about it we will try aria matoete kura tumainukie gicagi makoe kura but then
that will again ask me it will again bring back bad leadership tondu moyuthi tha icio rarugama giti uguo raigwo cio watetwo akiuga ni arugama ri angihuthira milioni 20 guikurukia andu kwa otetwo makoe kura ri muthuri ucio ingira bunge atuika mubunge wa tetu akamba kurutira andu atetwo wira kana akamba gucokia mahia make ma milioni 20. So it is a problem that is going to keep recurring because any cost any politician is going to spend gutwara andu magaikie kura, chances are they will be enticed to first regain back their money magikoya ite. Then it is a generation of bad leadership in, bad leadership out, bad leadership in. Koguo ni uri ngiuga ni atiriri because we are not out of time wa Karura. Omothi uyu thirikari aikorwo thirikari fio nionaga maguta ma ndege makumbukia micinga na ndege si magatuhure hindi ya maandamano mombukagia tia gasi na ndege ri. Can't they just procure these kits? Mato procure kits ri kana matwire these kits will be procured within 2-3 months. Give us 2-3 months, we procure these kits because Gen Z are willing to take the vote as long as you bring it to wherever they are because financially we are not able to afford all that. Wakeri aikorwo ni tukuremwo gukioithia Gen Z aitu kura ri, we will also go back home twariria aciari aitu tumere mutikae kuoya mutu ndigathikwo na muguongo muoye mbia fata ni mwiki uria mutongoria wa DCP rigathie gwaga mundu akoe mbeca icio athiaga ake nyumba woe mbeca icio urihe mathiri maku kana urie na andu haria town. We are going to sensitize the already registered voters to ensure that we change their mentality ati mundu ucio ndakendia kura yake magana meri aikirie mutongoria ucio oe mbia no gwakinya guikia kura ri aikirie mundu ungirehe ugaruruku because truth be told nothing happens in government at by mistake. It is either meant to happen or planned to happen. Todo if we can be able to change the mentality na jokeria ciari itu ngatho todo tiothe mathikagiriria ateti aya ria tukoretwo tugithi maandamano ri niwona nginya aciari makiumira barabara na ithui ria kwari na maundu ma femicide niwonaga atumia na aciari makiumira na ithui barabara. Koguo njugi atiriri the gap that is left between the already existing registered voter na the Gen Z wokeness is something that we can bridge because if we are not going to register aikia akura ero then we need to ensure that I already mena kura ri it was shape their mentality kurisembo yoria ungirogire kura rita ria mbere. Aya nyitirira o hau nigetha njuke hari bwana weru tondu gukinyanagiria thaa ici wa Karura na ageni aria twina guku studio andu aria morotetwo muno ni IBC na thirikari iri yothe no kwa muhiano ngirora ta kaunti ya Nairobi Governor Sakaja arauga ati ID ibande iria itoetwo thiini wa kaunti ya Nairobi ni 360,000 iria itoetwo na nwe nigetha wandikithio ri ta mwiki wa kura no nginya ukorwo na gibandi no kwina andu 360,000 matari maroya kura na gicunje kia 30 oguku kaunti-ini ya Nairobi igitire na ID na matironeka magithie gucioya. Hii bwana weru unatukirotaga IBC tacio matari na ibandi ri onao makuga ni thirikari itaramahe ibandi kana hau ni hari obatio nawe riu gwikinyia hari gibandi gibatie kuerwo nigetha woe ucoke riu ningi ugatetie IBC riu wakinya hari uguo kuoya kura. Thank you muno bwana Gitonga. I think how ni horu haloko horo wa self responsibility na ona ithui andu anini kana ithui Gen Z o tugitiragia thirikari ona ithui no twagire uko tuna self responsibility tondu riu kindu ta ID ta kiu thirikari ni rutite wira wayo wa kuruta ID yo koguo gutire hindi ungi expect ni ngi thirikari yo yenyewe ikugire muci nigetha woe ID yaku koguo no nyende kuhimiza andu a Gen Z andu ithuothe Gen Z na andu aria ithuothe try and trade a change tokanua haria tugaga atiriri action speak louder than words tutigakorwo tu no kuhuyuka turahuyuka na action citu itiratwarana no uria turenda gucenjia bururi ni undu wiki hamuno kuigwa ati andu makiria andu acio othe makiria 300 statistics icio 30 ati matigirite ID ciao koguo nigo turahimiza na ningio ndiraiga ithu andu anini Gen Z ngina kuria TikToks na kuria Facebook ni responsibility itu iko twenda gucenjia bururi uyu tukorwo tugitangatha na tukorwo tukianira tukira mundu aiko nduri na ID aiko nduri na ID aiko nduri rathi kugira ID yaku na ni wa register u take that self responsibility wikinyie kuwathirio kyo ID yo nigetha hote kwa ID yo nigetha hote kwiregister ucio ni undu wa mbere wa keri Gen Z ni twendete andu Gen Z ni mendete sherehe
sherehe kwaja ciambagia tero kuma umuthi Friday ni gukorwo na sherehe nyingi muno ni ukuigua guku na guku ukaigua kwina sherehe nyingi muno no nyende ngina sherehe icio cia kinyai andu makiingira hwaini ID ora kwiragwo kama imebaba wapi duru andu makero moe ID iguru uguo niguo tungihota ku make sure ya kwamba ati andu anini mena kura andu anini ni moete kura like we become sisters and brothers keeper ati ndona mundu gwitwo Njeri Ngamba ngumuria atiriri wina ID kanduri ajira ndari ngamuria niki utari oko ndagirite tugatake that self responsibility ya kuririkana atiriri bururi uyu ri ndiranidi we na nini ndiranidi nie nawe ni ndi tugucenjia bururi uyu ithu andu anini no tutigucenjia ona kanwa tutigucenjia na one term tutigucenjia na itungati tutigucenjia na two term tugucenjia na kura kuoya kura kugira kura kwiregister na kuririkania bwana Gitoka hii otugithiaga na mbere hari okaundu wa gweta hau nigetha wakarura onake agioke hari mundu wetirwo Jesse uhoro uyu wigie riria mwaingira guku ikeno-ini to ni kuo hihi maundu makirureire turona maundu mamwe ma maundu maria muragithie gwika kuu ni kumenereria atongoria amwe huyu ni kuringana uria oraina na kuringana aria mari kuo uhoro ucio wigie atongoria atene ati ona hau na mugikenanira bado no murarehe maundu mote tiri ucio noguo urumwe uria andu ethi maretira ni urumwe ni turetira urumwe ucio andu ariri turahura ungirora ri atongoria turahura bona Gitonga ri turahura atongoria aria matararuta wira wega na atongoria aria matarathi na migendere miega na riu ri kuruta kugwa ikeno ri ku ni kuo ayuthi monanaga na ku ni kuo genzi yonanaga actually ungirora andu aria mararuta wira wega ri gutire handu raigwa makihurwo urumwe bona Gitonga ndungiuka na kugathiriria waganu kana kugathiriria atongoria aria mataratutwara wega urumwe ri ni kuhura atongoria kana ni ku demonizing kumahura kana ti kuhura na kumahura na physical ni kuga ni kuma gwikira ni ritwa riri kuri ngina ni riraga riu ni urumwe ni kuruta ni kurehe good leadership ni atia ni kugiriria no ngina tungiugiriria atongoria aria matararuta wira wega taru no onete by the way ona to ikeno-ini taru ni ronire mubunge wa Maragwa ugwitwo wa Maua hindira ari ha keno maundu maria aroka kurehe magakorwo andu aria mekuna ni andu anini matiraraini wega no ria raiga akaigiririo na to ku ikeno-ini ni kundu guothe ona actually rira tiktokers turari kuria Chiga he MCA uronire aroka kwaria hau na aroka kuheana o maundu maria atongoria makoretwo makiuga ati twathoma na ng'ania ati twakoragwo kuna na ng'ania ati twautaira na ng'ania no andu anini makamwira atiriri ithuĩ ũguo tiguo turenda urumwe ucio othe ukamugiriria wamugiriria hau niho turagia atongoria riega koguo kaundu kau gakugiriria atongoria riega ungirora wega na urore wega biũ bona Gitonga ni ukuona gutireigiriria tu atongoria aria oru matiraigiririo kuraigiririo atongoria riega bona Gitonga on that note gwenda kuheana example ya kuga atiriri nona thiini wa ukristiano to nie ngiri muhonoku ri thiini wa ukristiano tutigitwo uga ati turicambagiria ngoma tu kanitha thiini ati twacemania barabara twerana ni ndaumbura uira tukauga tutigucambia ngoma tweterere Sunday no guo tugite atongoria oru twacemania na mundu handu haraji haria bypass tukauga mutongoria ucio ni muru mubunge ucio ni muru twacemania kirathi mwarimu atanaingira tukeana mubunge wanyu ni muru araugire sana iraruta wira twacemania ngari-inĩ ikangaria njitia mbia ngamba kumwira no menye mutongoria wanyu ni muru araugire barabara ni njega na niwakiona nituhurite potholes ta inyanya koguo on the essence of kugiriria atongoria thiini wa entertainment joints are social places where people interact. Now we cannot restrict calling out bad leadership to certain institutions ati tugage ati andu mariugaga utongoria ni mwega kana ni muru o me thiini wa TV kana o me thiini wa what are they called social gatherings cia kuya mawoni public participation turicambagia ngoma o handu tumburanira na noguo turauga thiini wa CS taru muthe mutongoria wa DCP Rigathi agukora rimwe na wa Kajiado na arugama no nginya ugithia andu akajiado one time na mamwire ni one time tondu hau niho macemaniria umuthi ri kangema ni kuo thirikari andu aya marakiuga two term mari ona o maguthi kugira two term o haria mari so in the essence of saying that the Gen Z are only saying one term kuri andu specifically umuthi uyu eke ngwire wenda kumenya akenya ni mendete ciiko njega
angikorwo a Kenya mundu eka kaundu kega ni wonaga apraiswo kundu guothe ri tugukiaga gucambia thirikari njoru niki na tikumicambia turamicambia turauga ca ndiraruta wira arimu matire maratumiro capitation tukauga uthii wa na mbere nduri urathi na mbere barabara ti njake tukauga ati kwi kundu andu batari marona basic things cia mai na thitima. Wakaruga tugeikiria ri ugikorwo ri handu urerira kanyamu uri wa mutongoria A na ni ndi wa B uigue mutongoria waku ageikio ciugo ungeigua atia? Tugicokereria twaga tuikerie turacokereria tugathie kuraya. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itura ria Weru na nitwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ wa kahinda karaya. Nitweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩtuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Ndingĩba ng'ombe mũtuta ũyũ mũrenda mbe ng'ombe mũtuta ũyũ ĩnyivia ria nĩguo mũmbute wĩra angĩkorwo ta mũtua Joy Max Feeds ona kaba ng'ombe irĩte mabembe nani kanyumerie maune matharau no thũrĩ ote mwene gũkũ nĩ andũ ĩ bore retira mũtu gũkũ ngĩcirege gwa Kiprotich ona kĩroto rĩ nwandu mane mũtu ũtarĩ wa Joy Max. Unga wa mifugo ni Joy Max Feeds, broiler starter, finisher pellets, pigly pellets, all stocks cube, layers mash na nyingine nyingi. Aria maregire Joy Maxi. Ndos tiga korakara nikomenya la quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds bado kutoka Kavagara. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Dial *811*415# to get Mwala as your skiza tune. Maringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, Miriamu mwarĩ wa nyina na Musa akĩoya ndarama akĩgoca Mwathani. Ndarama ya kiumia gĩkĩ ĩkaringithio nĩ Carol Ngugi and the band. Nakĩo kiugo kĩa mwĩhoko tũkaheo nĩ Pastor Lucy Karanja. Tũtitigithĩirie hau DMG wa kĩgongona aringithie rwĩmbo mĩthũ ĩrege ndare. Charles Gĩkunga
Our Lady of Holy Rosary nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ ngatha ya rũthario rũtheru, na gũkũ nĩkuo agendi a mwĩhoko tũgakũngũĩra igongona ikaru rĩa mitha parish-inĩ ya Mũkeu. Aikari a Gaciĩ o kuo rĩngĩ nĩkuo? Nĩkuo ciehanda thaa 5 tũkanyitanĩra na inyuĩ kanitha-inĩ wa ACK St James Riparori. Twamũnyita ũgeni mũthenya wa kiumia mweri 5 tũgĩthathaia na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyia mweri wa 10. Ngai arokũrathima. Maria tukuharĩrĩirie inoro mĩaraho. Come out and tell your people about this issue, about medical and many other issues about this county. Mũingĩ na kanitha Kiambu gũteta kũhagũka kwa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo. Watu wengine kiburi ndio wamejaza na wanatuongelesha kama wametoka mbinguni. Munini wa President Kithure Kindiki gũkĩrĩra Gachagua kiuga arahunjia ũteti ũtarĩ kĩguni kĩrĩma-inĩ. Mwaka ũcio ũngĩ twaheanire 5.4 million, rita rĩrĩ twaheana 7.3 million. Ikundi itanyiheire 72 kũhũrwo njeki na kĩgĩna kĩa Uwezo maragwa. Na ũici gwakĩrĩria taũni-inĩ ya Meru, aikari makĩũria honge cia ũgitĩri itacukie makinya na ihenya. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ni guthi na mbere na kuintaneti na ithi gugiciria ndereti no irathi na mbere ona thutha wa hema tugithi na mbere na kurania ni atia tubati gwika kana ni atia mbeju thima fati gukorwo magikana tugicokereria gukorwo ngithi kwi mundu gwitwo ndagitari wa Shira. Kiuri giakwa no kimwe andu ingi na guku studio no na nja wa studio turetekania ati hihi wira witu kana wira wa atongoria amungithaniro ni gukorwo makiorota thirikari. Kiurikina ni atiriri ni maroya hinya o ucio wa kuruta thirikari makoro makira mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie makoro makira mbeũ njĩthĩ moe ibandĩ ta icio Gitonga akorwo akigweta memere oya ibandĩ nigetha hihi tugakorwo tugithurana wega. Thengiũ mũno wa Karura ingĩenda gucokera ũrĩa ngugĩte hau mbere njuge atĩ ithuĩ tũrĩ mbeũ njĩthĩ na tũrĩ atongoria na andũ arĩa marakorwo makĩhĩtahĩtanĩra itĩ cia ũtongoria gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte. Nĩ ngugĩte ndĩraĩ kũrĩa mũciĩ wa Ihũrũrũ mũthenya wa ira na ndĩrera mbeũ njĩthĩ ona ũmũthĩ rũcinĩ ndathondekaga clip na nda post ndagera mbeũ njĩthĩ nĩ ihinda ritũ tũkorwo tũkĩoya kura na kaũndũ karĩa kangĩ nĩ atĩ kũrĩ ibandĩ nyingĩ cirĩ kũrĩa kwa cibũ iria ikoretwo cirĩ kũu nĩ wega mbeũ njĩthĩ angĩkorwo no oire kĩbandĩ thiĩ ũrore kana nĩ gĩũkĩte no ingĩenda kuga na ndĩtĩrithie atĩ ũũ tũrona thirikari ĩgĩka maũndũ maya nigetha gũtũkipu busy tũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũraiguire maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ta rĩu twana tũu tũrakuire 136 kũrĩa Kiambu nĩ tũhoreire tondũ tũra concentrate na ũhoro wa kuoya kura. Ũngĩcoka ũrore Kenya Pipeline nĩ ra privatizeirwo na arĩa maratuĩka agwĩtĩkĩra ambunge wacio. Koguo marageria gũtũhũthĩra atĩ matũkipu busy mwena ũrĩa ũngĩ nigetha mwena ũyũ ũngĩ gũkorwo nakuo gũtikĩrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Tũkoretwo na SHA rĩu thaa ici nĩ thiĩte thĩ andũ matirateta mũno nĩ gũkorwo andũ marakĩaria ũhoro wa kura. Nĩ tũkoretwo na Kentraco mena project ya 41.5 billion nĩ marakorirwo makĩrehe ungumania ndeto icio itirario. Borithi mauma moyo ũmũthĩ nĩ marũgamirio no mbeũ njĩthĩ maratangĩtagwo makoma makĩona mawĩra ũhoro ũcio nĩ ũrũgamirio. Borithi citũ no iroragwo Haiti no mĩrĩ tũrareherwo gũkũ bũrũri-inĩ ndeto icio itirario rĩu thaa ici nĩ gũkorwo thirikari iratũ busy twambe tũ concentrate na ũhoro wa kwaga kuoya kura makorwo gadget matikũrehe no marĩrehe gadget no ingĩkĩra mbeũ njĩthĩ ibandĩ icio ituĩkĩte ya indo kana ituĩkĩte nĩ irehetwo na iria cikĩũrĩte iria ciũnganagio rĩngĩ irĩ kũrĩa billboard-inĩ kana borithi reke tũkorwo tũgĩcikinyĩra na mũndũ wothe akorwo na kĩbandĩ na tũkorwo tũkĩ-surpass target ĩyo itũ ya 6.3 million. Aya nĩ ngatho mũno makĩria ndagĩtarĩ na ngĩoka harĩ we mũhecimu we tondũ rĩ nĩ ikereka rĩa mũico tũrathiĩ ũguo tũinĩkĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuorota thirikari tuorota andũ ethĩ tuorota IEBC no kĩoneki kĩnene nĩ harĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 atĩ Mũkenya o wothe ukinyĩtie mĩaka 18 nĩ agakorwo ena kahinda kega ga gũkorwo agĩthurĩra mũtongoria ũrĩa angĩenda.
Hii nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twakorwo tũkĩaria thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Kana rĩu tuoe barabara ĩrĩkũ nĩgetha tũthondeke maũndũ? Tũrĩ o ndereti-inĩ ĩyo na tũtikoime makĩria mayo nĩ atĩ twĩna target ya mbeũ njĩthĩ 6.3 million na makĩria, na nĩ maroiga ona no mathiĩ makĩria. Ũndũ wa mbere niĩ ta mũtongoria wa kĩama, ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ haha hena maũndũ merĩ. He mbeũ njĩthĩ arĩa maroya kura na he mbeũ njĩthĩ during this time marakinyia mĩaka nĩgetha moe kĩbandĩ. Institutions icio cia thirikari icio cia registrar wa ibandĩ, wa mbere magerie kwarakisha kuoithia ciana icio ibandĩ. Arĩa angĩ nao arĩa angĩ marĩkirie kuoya mathiĩ kwa macibũ mao kũrĩa kana center ya kũrĩa moyagĩra ibandĩ, makorrekti ibandĩ icio nĩgetha makinye stage ĩngĩ ya kwĩregister, nĩguo ingiuga. Secondly, social gathering ta kanitha na kũu Anjeri Maria kũrĩa tũthiaga Kamnywes na kũrĩa gũngĩ, tũthiĩ na mbere kũimisha wĩra ũcio wa kwamba kuoya kĩ wa kuoya ID icio na gũthiĩ kwa kwĩregister kũndũ kũrĩa. Wa mbere onakorwo nĩ tũretigĩra mũno kana twĩna guoya, tũtikagũre guoya ũcio wati mũndũ nĩ arakwĩra ona moya kura no ngamũiya. No strategy onayo na nĩ ĩrahũthĩka atĩ no ngaia kura kana nĩ ngeka atĩa. Kwĩ hĩndĩ kũreragwo ũguo ma MP magathiĩ makĩgambaga kũrĩa Mantam na kĩ no njĩra ya kũmwenderia guoya nĩgetha eventually makahota rĩngĩ gwĩka ũrĩa magagĩka. In as much atĩ kwĩna guoya ũcio, niĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra Gen Zs. Ndagĩtarĩ we mwenyewe nĩ ũroiga wĩna interest ya kũrũgama. Niĩ ingiuga itĩ ciothe iria twĩnacio from the presidency to MCA geriai kũingĩra kũndũ kũu, tondũ history nĩ ĩroiga atĩ ũngĩrora ta rĩrĩa twagĩire na wĩyathi 1963 wakoraga MP nĩ wa mĩaka 22 27 okorwo nĩ mũthomaga history wega. Kwoguo rĩ gũkũnyia ũjensi ũcio mũrĩ atĩ mũrĩ anini mũtirĩ mwĩna gĩthomo gĩa kũigana, gũtirĩ bũrũri mũtangĩtongoria mũrĩ athomu, na no twende kana niĩ ta kĩama gitũ no twende itĩ icio ciothe mũtigetigĩra na njũĩ nĩ mũgeragia kũ-intimidate atĩ mũtirĩ na mbeca. Acio mbeca iria marahũthĩra na iria mũiyĩte nĩcio mahũthagĩra cia kũmũhaka, nĩcio mahũthagĩra cia brother yaku iheo njohi nĩgetha ndĩkanathiĩ gũikia kura, nĩkuo mararehe cũcũ wanyu akahota aikĩrio tũmĩtu twĩrĩ tũtatũ twa ciringi 400 agokĩra. Kũmahota nĩ atĩ mũtuke determined, tũnyitanĩre tũthiĩ hamwe na itĩ icio ndũkoiga atĩ kĩigĩirwo. Njeri ndĩraigua nawe nĩ ũrenda women rep, we nawe ndĩraigua ona inyuĩ wake up collectively bũrũri ũyũ nĩgetha tũũkombore. Na niĩ ta UUP na Secretary General na policy ya UUP nĩ atĩ ithuĩ tũsupportĩte mbeũ njĩthĩ makĩria come 2027. No mũtika intimidate atĩ ndũngĩhota gũkinya hana, tondũ ĩna mbeca. Reke acio mararehe gĩtheri na kĩrĩa angĩ mararehe icio kwanja nĩ tũrĩ gũtirĩ mbeca ona ĩmwe yagĩrĩire kũrehe itũra rĩanyu mwage kũrĩa, tondũ nĩ iria citũ ciyĩtwo. And we are in agreement on that wa Karura na ndiretigĩra. Kwoguo tũcirie na tũmenye kũrĩa tũrarora, no tũgerie kuga tũtikarĩ atĩ nĩ tũretigĩra, thiĩ na mbere na kuoya kura, na harĩa hata hena thĩna mũgoka tũgateithania. Thank you. Tukirikiriria tukwambia na mundu gwitwo Daktari Muchemi wa Shira, mendekithia maku nĩ marĩkũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ thirikari? Thengiũ mũno wa Karura. Uge wakwa nĩ atĩ ingĩra mbeũ njĩthĩ kahinya karĩa marĩ nako, thiĩ woe kura, angĩkorwo nĩ wa apply-ĩte kĩbandĩ thiĩ ũrore kana nĩ kiumĩte. Naguo mwena wa thirikari ingĩkĩmera resources iria makoretwo magĩtenga na gwĩka maũndũ ta macio ma empowerment, reke matuĩke ma kũhũthĩra mbeca icio thĩinĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ wa kuoithia kura no atuĩka wa gũkinyĩra andũ acio othe ethĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩregistrwo. Na njoke ndĩkĩre andũ atetũ nĩ ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri ũrĩa tũkoretwo nao, na ndĩkĩmere ndĩkĩrĩ oho onokorwo thikũ ikininagwo nĩ gũkĩa na ihinda to nĩ rĩkinyĩte rĩakwa rĩa kumagara,
tugukorwo tukiaraniria nao mitambo-ini tukoretwo tukiaraniria na ngamera ni ngwithie gukimatha maundu mangi kumenya nao mabũrũri mangĩ ũrĩa maragĩkorwo magĩgĩka. Haya, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũrathiĩ ũguo tũinĩkĩrĩrie ndereti njoke harĩ we Jesse, tondũ andũ ethĩ mũno makĩria marauga 2027 matigakorwo tu marĩ aikia kura, no nĩ magakorwo makĩhũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire. Hihi na ndagĩka ĩmwe o ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, no tuge wĩthĩ nĩ qualification ya ũtongoria mwega? Gwenda kuga to be young tio qualification, gwenda turore mundu ta kiumbe, ndugathure mundu tondu no anyona ndi Gen Z. Maybe I have my own scandals na tokorwo ndina maundu mangi matari na ciiko njega, turore mundu tuge is he capable to deliver. Hakinya ni mekire whatever he is promising, twabe to weigh kiria arakwirira, tondu kuri promises imogirira mundu wone they are not working at even in a single point. To be young is not ona kana maundu ma githomo turore nginya githomo, tondu tutingigitwara mubunge urithia guturuka kirathi, turakora nginya twina andu atu meku but they are delivering nothing, because gutuika mubunge ni representation, and if you cannot be able even to utter an English word, then what are you doing in politics? Wakeri ni joke juge Gen Z ni to take responsibility ito o itwe kiene. Tuge kwa kura yaku neo determination yaku ya better education, health sector itu na ginya economy itu, na tutigatuike hyped by emotions, tutigathura mutongoria na emotions, not right ideologies cia mutongoria, tondu thaici ni tugutuika hyped, and that's where we did a very great mess in 2022. Aciari itu magituika manipulated na emotions, mundu agikuka gikwiraga nie na ginya kuka kumundo kuka kumwira nie de murero ni ucio. Those are not even the qualifications. Nioke atwirire kiria arenda na joke ngire andu athika bado tuko ona ni nditogi ndikiyumitie. Yes, urayumiria gituro-ini kiriku? Juge o haria thi. Okay, ndirenda kuruma ngima nene. Ngege wish the other candidates akuma mwena wa Nyeri all the best. Okay, sawa. Nĩ ngatho mũno makiria. Njeri tukirikiriria nĩ tukuoya kura, nĩ tugathurana, nĩ tukurugama iturwa-ini icio twita mbeũ njithi na ndagĩka ĩmwe. Nyambe njokie kiuria ya gitonga njuge being a young person to qualification, noho tukiugaga angikorwo ndungigita mundu wa miaka 60 kana wa miaka 50 akurimire riria urenda urimi waku thiini wa mucii, angikorwo ndungietha mundu mukuru nigetha oke mwambate thiini wa nyumba muhake rangi, nikio turakiuga o megutha macio ri no mo tungikienda thiini wa uthii wa na mbere, thiini wa kutehenyuka haria bunge, tondu tariu ni ndirarugama gite kia women rep Nyandarua county na kiama kia DCP kia gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua, na andu mathikiriria ta andu a Nyandarua ni maiguaga muiretu ucio he kaundu arauga ti kuga ati turi 100% perfect tondu turi andu anini, no ni kuga ati riri turi informed, turi educated, ni turamenya haria thina ukomeire na uria tungika nigetha tuthondeke maundu macio. Na tondu nie ni njui Gen Z ni tukuoya kura, na ni tondu ni njui ntugaikia kura na tutikarikiria wira witu hau, turauga tutachukua kura, tupige kura na tulinde kura. Ithue 2027 turenda Gen Z tutikehera polling station twaikia kura, tukauma hau kura ciatarwo na ciarika, nigetha maundu maria tuonire macherara 4 hindi wengi matikeyumiria, nigetha maundu maria tuiguire ati ni kwari na ghost polling stations matikeyumiria, tondu tugakorwo ho cigitarwo katathi kau gakiandikwo na gagisainwo, Gen Z meho gwikira wira na to publish. Na mwisho njire thirikari maundu maya makuga ati they will only have one medium of communications ya elections, ni turamera na gitio kinene matikagerie gutu provoke, tondu turenda twirwo tuthina mbere na ku update results ni media houses, tuthina mbere na ku update results cia githurano ni institutions iria ingi cingihota gutara maundu makuga ati githurano tugigakorwo gikianirirwo ni IEBC na no tumagakorwo na rutha rwa kwanirira ati mweherie media houses ni cigatwira mohoro. Mumenye ithue turenda media houses citwire kura uria ciratarwo institutions iria ingi, no na ithue Gen Z tugakorwo tugicitara haria Facebook na TikTok. Koguo mungikanirira mundu ithue tutananirira na nithue tuma kuo polling station, because the reason why they are bringing this story of saying that marenda numbers githurano gikanirwo tu ni andu aria specific IEBC kana mediums cia IEBC marenda kweheria waragania. Aikorwo thirikari ndi no ndu irenda kuhitha, reke mundu o wothe
ungikorwo ari credible wa kuheana results atuike wa ukonia kamemerekia mwisho njokerie aikari othe akirimaini na mundu othe igwa ruthiomi rwitu ngatho tuthi na mbe na keep thayo na tuthi na mbe na kuririkana 2027 ni mahinda maitu ma kurikiriria wira uria turambirie thiini wa 2024 finance bill turehe atongoria mangihota gucenjia bururi na muthuri uyu urerithia andu a Ngai muririkane rita ria mwisho aririre mani twamuheire kura 2022 na ira ni araririre ringi mutigetikire kuhenio niguo tuli o hau ha kura 2022 ngioka hari we weru tukirikiriria wina ndagika o imwe kura icio ciikirio muthuri ucio Njeri arari uhoro wake uhoro wigi 2022 Kenya milioni 8 matiikirie kura na namba nene yari andu ethi na ona thaa ici ni turona ona ari ingi hi matai na ibande kinyagia thaa ici no andu ethi 2027 ni tue karire kuri kahanika ka ni kiama kiri kugikahanika nigetha andu ethi manyite itemi githurano-ini tukirikia thengio muno ni ndacokia ngatho muno ndu akameke kau nyambe njoki kiuria kiu na ngwire bwana Gitonga na Ngai atuigio wega tondu no tugoko ha 2027 kura cia 2027 andu aria makandita mai no gakorwo president ni andu aria nini na andu acio othe mataimirire kuikia kura andu acio othe ni makaimira na angi ni makwiongerera koguo ni ndenda kuga na ndenda kwira andu ethi ati 2027 ithiĩ twina mugambo koguo na twakwaria we have said that let's action speak louder than words wakeri ni siasa iria tureka taru ndironire mungithaniro ni urambiriirie riu ngina kwana turatengana the goal is one goal ni imwe ya kuruta muthuri uyu turero ni arerithirie muthenya wa ira na twambiriria gutengana twambiriria kuroranga ki kanene riu kindu kiria gikuo ndi kuirana na kiama kia DCP no nyende gukira ati gikihuraga siasa gitongoretwo ni munene wa kio Rigathi wa Gachagua let us do decent politics reke twike politics njega itari cia wirano twambiriria wirano gatagati-ini we are going to lose the goal na wa mwisho ni kwira andu akiri Mukuyu na muno matongoretio ni andu akure gwitu ngurumo ni kumera ati mwaka wa 2027 nyine ndirarugama na ni ngukorwo ngirugama giti kia MCA ndie ndiratangatha kiama ni ngutangatha na ndimere twi hamwe na nie in future ndenda gukorwo ngira ndi governor na in future nie ni ngakorwo ndi Gen Z wa mbere gukorwo ndi president of Kenya. Aya ngatho cia mwanya na Ngai arowikinyaniria kioneki kiu giaku wakarura mwaka wa 2027 ndiwe urarugama giti kiriku tugitiri ha ndereti cia muthenya wa umuthi ni ngatho muno makiria ni tondu wa gukorwo nyitanire hamwe na ithui ni tondu wa woni waku uri wakorwo gitwandikira ndagika-ini no ni twi mundu gwitwo wa Mbui wa Macharia ni gukorwo akiingira nigetha tumenyithie uria bururi uregariura ritwa riakwa ni wakarura wa nyutu akiuria giakwa no kimwe ni woete kura kura ni ndoire riu ndigitie o guikia haria gatha cia mwanya kuri we watwirorera mwirori wa Inoro TV ageni aitu aria mauma guku studio ni citu na kuria ori othe makinyaniria mutamburuko uyu wa tafarira ya uge waku murathimwo muno makiria gei na muthenya mwega ni ria konjiteka Gitonga wa Mbui no ndugathie kuraya na Mbui wa Macharia ari haha kumenyithira bururi uhana metha-ini ya Inoro miaraho.